Nio ongitaha mai uguo ri. Ngiamba ngithi thoko ngigeta mitungi handu ngithie thoko. Ngiuma thoko uguo ri tugicamania nake. Ena muhiki ni ndikigeria bandi uguo ko nake uguo ko kumena muhiki. Ni undu wa macungwa gitiga uria akiguthukira shati. Kuhura. Ani ngiteiria indo tukihurana pio. Andu a mai magiuka magituraniria ake muhiki uria akiura. Ni mwana wa Pio. Gututhorana pio. Ugiwa riu hatire bata utire kwao ri. Ani arahuraga kwao ri. Uragitigira ni arakuhuraga kwao. Kwa ithe ndarakuhura na kunugo kamuka ukombora ukukiura kwao utura uraga nginya kuri urakombora. Ngiuga ndiri uraga riu ni haro tukau tuthana. No wahota. Nie ndari na hinya. Wa muhura ukamuhota. Ndari na hinya. No muthenya umwe ningire mubathuro. Mubathuro wake? Wa muti ondu ndierigirire. Okite naguo ahithite tondu ndiere mwirigirire. Ngeni ngakinunda. Ndarundu hau ngiwa ngitwarwo thibitari. Nake akinyitwo o muthenya ucio. Ngai na drama ihana ate. Agikio thiini. Wa muhuraga na ngundi kana naki? Moko tu. Ndari na hinya. Riu yoraga kihe mundu? Nie. Ndoraga mbia tondu rau gikara handu tari mbia. Ndorora mbia tondu ndungeikara gutire mundu ungeikara atari mbia. Onakorwo hana atia bata ni akorwo na mbia. Ni ukurora ningi ndukua Kenya mwogu atono agikora bara. Ndukua Kenya mwogu mundu ndari kanyamu. Ndingetekera ngetisha ayasa. Riu munguri atiri. Ndingeanagira ningi maica. Mundu wina mbia ri ni maundu ta marabatara gukorwo abaga gukwira akikwenda agakwira ingikona ata ukona mundu ucio kanena bata nawe ukona kiria araguikiria thimu-ini tondu ni aguikiria taru agiro ni guikiria tabia cigana magataga na mata guko kenda kunyitwo ikagwatia ikagerio mbembe uthina iguru tigothie ajikiria thie ndigothie nyambe ndimuriarie nyone kana ikira boxi ndigothie kana nyone kana ena bata nani no mundu ena bata nawe ukona ni aguikiria magana matano ukona ni ikia ngiri agakuria ni mathina mari ni undu uruku uragerera ngutware handu hana uguo ugatwarwo handu agagukenia no ti mundu o uguo ati twaguthukira ati ni akwenda na matano hao kanyita njira ugathie. Muriega eroreri a Simon K andu aria mwitikirite go subscribe platform ine no andu aria mwiroragera guku na mugathikiriria karibuni sana muthenya wa umuthi ndimunyite ogeni ngai wa muya murathime muno ni guthura platform ino ni njue kwina nyingi muno no we ni witikirite guthura ino ningenaga muno ni undu ucio njugaga we guikara ndaika ciaku cigana na hau kana itha kwirorera ngano iria ndehaga guku undu ucio nduoyaga oro uguo njugaga ni ngai ukuhete wendo ucio no getikira ku support wiro ndiraruta karibuni sana muthenya wa umuthi na demuririkania ate we korodo subscribe ite kindly subscribe ndenda tukinye subscribers ingiri magana meri ma 50 uguo aikorodo subscribe ite subscribe aikoro wina murata waku ta subscribe ite mujiriria subscribe karibuni sana muthenya wa umuthi ndina rugano gwenda tuthikiririe rwa mutumia wi haha uguo muikare hau nigetha tumuthikiririe na ena rugano ruritu agereire tu maundu na njiraga andu moke guku nigetha meyaria na meiturure mahota gucemania na Destiny Helpers ya guku magacemaniria na ngai guku na miturire ya wega cenjia no itanagithie witikire ngurehere project ndi nayo njeru muno ndiragutangathire ndirakwira ni guka kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndinayo muthenya wa umuthi kambuni ya Tayari Lands and Housing nigikwiraga kahinda karia ndutite wira nao na ndina broti njeru kana project njeru ndirakureheire kuma haria Kathiani ni ndirakorirwo ndakwenderia broti like a week ago broti ringi ndirendire cirare cia Kathiani na hindi ria andu mathire site kana hindi ria andu mondine mugunda ucio magekenio muno niguo makiutharana tharo ugithira na andu makienda handu hau muno ungirigwo atiriri kana director akiuga tondu andu ni menda handu hau uguo ri na broti ni ciathira ri na twina andu angi haha meterire broti tugwika atia tutimethere mugunda ungi hau haroneka mugunda uyu ri mugunda ucio ndira kwendagiria tuge ni urathiaga kindu ta mita 500 nginya mugunda-ini no riu uyu wi hakuhi na rami uyu wi thutha wa tauni ya Kathiani
kuma tauni-inĩ ya Kathiani ũgũthi kĩndũ mita 200 kana tumete matatu tondu njugaga nyendaga ũrĩa ndatangatha haha wathiĩ site ũgakora no ũguo thutha wa town center ya Kathiani. Town center ya Kathiani nĩ nene wega gatauni kega hau handũ ũngĩthiĩ no kũranie naho broti njega ciĩ handũ hega mũno barabara ĩ hau ciĩ hakuhĩ na rami tondu rami ĩkĩrĩ o hau na no igua nĩ bara thondeke wega nĩ kũndũ gũkũrĩte gwake wega kwĩna nyũmba kwĩna maĩ na kwĩna thitima na broti ici ndirakwenderia wega muno shilingi 140,000 Kenya shilling broti cia 50 by 100 iyo ni cash na 140 ni including title na mundu hihi utakuhota kuriha mbeca icio ciothe ukuriha shilingi 160 na o mbeca icio guciriha na mieri 6 wigirire 50 mbeca icio ingĩuriha na mieri 6 including title deed warikia kuriha uheo title yaku. Karibuni sana, ndire na mugunda munene na ndire na broti nyingi na taru ona hindi yo ngĩtangatha icio ingĩ no nderire andu atiriri agĩkorwo wi hau na wi interested hura no mbuke ona ihenya tondu ti nyingi riu nona nĩ ciathirire andu amwe magĩtigwo matari marona handu uguo na thaa ici ngũkwĩra atiriri ti nyingi hura namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 kana ona ni ũhũrĩre na 0724 333313 wakorwo wi kunene ndũkaigue wina thĩna twĩ haha nĩ ũndũ waku wakorwo wi diaspora we are here for you ndugatunywo guku gwa tayari tugu communicate wega wirwo maundu maria mothe marabatarania wirwo uri ukuriha wina kuu wenda title tumirwo no ugatumirwo mko karibu sana hapa kwa tayari muke muigithie na broti ici 0715 99 9909 office ndimwiraga ikuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 andu aria mangenda guthie site visit Saturday kwina site visit Saturday kwina site visit muhore na beo nigetha ukibukirwo giti na ugeni ugoka site visit so mwe karibu sana na mukeigwe mwe haria hagirire. Thank you. Ndina mugeni wa Jerera muthenya wa umuthi na ni kwenda tugeithie atwire maritwa make na tuthi na mbere nigetha tuthikirie rugano rwake na tutanagithie ni nyendaga kuga ati maundu maria ukuigwa kana rugano ruru ukuigwa guku ucio ti murugamo wakwa ona hanini ni murugamo wa mugeni uyu wakwa so karibu sana na mwitikire tugeithie na tuthie na mbere. Karibu sana. Amaritwa njitagwo Monica Bui nimite mwena wa Naroko. Okay. Muguciarwo njiarĩirwo Thubukia na kurerwo thomeire Thubukia. Okay. Andu hetagwo Kanyotu. Ni ndathomire gikinya class 5 kora aciari matirehota tuking'eng'ana na muturire uria twandagithomire gikinya ngithoma nginya gikinya class 5. Okay. Ngĩcirwo no mathomo kiona kaba guthii kuyanjĩrĩria maica makwa. Okay. Ndĩ wiki kaiku kwahanaga atia kwanyu tukwarĩ na mathĩna tondu nĩ kũrĩmia makurerwo nĩ kũrĩmia mami atwereraga na kũrĩmia. Okay. Rĩu niĩ ngĩcirwo nĩ maica ngĩona ngethere maica makwa ndakinya class 5 tondu ndiaigua gĩthomo. Ndathire ngĩanjĩrĩria kwandĩkwo tũmawĩra ũguo ĩngĩ ngandĩka ngona kaba maica rĩu ngona kaba gũthiĩ gwetha tukagĩa ndũgũ na mũndũ ngona kaba gũthiĩ maica ngandĩkwo na ndiarĩhagwo yani ũrĩa mũirĩtu ekaga mũnini. Rĩu nĩ mawĩra ta marĩkũ kwandĩkwo? Wĩra wa nyũmba ũguo ngaga kũrĩkia mweri rĩngĩ ngaga kũrĩhwo ngathama ngathiĩ ngaikara kwa mũndũ ngĩthiĩ kwa boyfriend tũgĩikara mweri ndani na mweri ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra handũ hangĩ ndandĩkwo wĩra handũ hangĩ ngĩikara na mũtumia ũcio ndaikara na mũtumia ũcio akĩnjethera wĩra Nairobi he sister yake ngĩũka Nairobi ngĩruta wĩra ndaruta wĩra rĩ ngĩona boyfriend ndio kũu ngathiaga nja nĩguo ndagĩire nda ya mwana wakwa. Ndagĩa nda ya mwana wakwa ngĩremwo nĩ wĩra ndaremwo nĩ wĩra mũtumia ũcio akĩnjũria gwitũ nĩ kũ ngĩkĩmwĩrĩra akĩndwara andwara rĩ nĩathire akĩinũka aciari akwa magĩũka tondũ ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ ngĩinũka mami akĩngira ngĩinũka ndainũka rĩ ndathire ngĩremwo ningĩ nĩ maica ngĩgĩa mwana rĩ ngĩremwo nĩ maica ma gũikara na mami tondũ mwana nĩ akinyirie mĩeri ta 10 akinya mĩeri ta 10 rĩ ngĩona kaba gũthiĩ gwetha wĩra ndĩ mĩothere ya wĩra mwena wa Nyahururu rĩ ndathire ngĩcemania na mũthuri ngĩhika ndahika rĩ
na itari na mwana ndacokia tukigira mwana wakwa twagira mwana wakwa tukaje guikara na muthuri ucio wakwa twaikara na muthuri ucio wakwa twaje guikania iguru tukaruaga tondu ndarenda mwana uyu ngakiumiriria muturire tondu igicoka kuria mucii tondu nikura ndakiurire na ndakihitia ni ndeheirie mami tumeya ngona kaba guikara muturire wa kuhika kaba njikare kihiko-ini ndaikarire na mwana ucio wakwa nginya agakineneha ngigia kana kangi ndagia kana kangi ri ni twaikarire na muthuri ucio wakwa o tukiruaga akahura ngona ndikuinuka tondu no guthie kuingatwo njokio kuria ngomiriria tukarima o twarima ri tugakinya kugetha akahura ngainuka ambiarie ciacoka ciathira akanjokia niguo turime ringi njoke anyingate nitwaikarire ndaikara ri ta miaka ngigia kana kangi ningi ngiuma kuu kuri we ngithie kwi o gwitu thubukia gicagi ngarora ngona maica mane mandituhire muno ngiuma kuu gicoka gwake ringi akingira akihenethie tirire mami ngiura gicoka gwake ndacoka gwake ri twaikara gicoka riu ngiona ni ahurire muno nginya ngararaga nja ndaigua agire gukaroka kana karia gabuatite kau gakurwa kanjiraga atiriri mami iture ni gukaroka no igua ni muriu tugakiura tukarara nja ngiambiri guthi kwa brother yake agoka karuta kwa brother yake ukauma kicanjama tukarua twarua ri ngacoka rucine gwake ari uko tugacoka mucii na tugathio na tukarima onake kau ngoria riu maya maica ni mo nguturira ngutura njuraga gacoka ngauga atiri ndathi nguthie ku ndaurire muthenya umwe ngithie ndiathire mucii ngithie na guku Nyahururu kundu gwitagwo Ngano agiuka oka ri akirwo ni mundu kuria ndi ta thiku ithe twagituiria akimenya kuria ndi agiuka akinjira guku nuku ararehire ciana ciakwa ngimwira nie ndiracirehire guku wi kwari kwa waru ndiciethere uturo tondu tugutura turuaga tuiguikanaga ni andu no haro ni twaikarire kuu akinjira thiku igiri akinjira gutiri undu ta nganja na ndathi kuu ni ndethire mundu rume tugikara nake no ti mundu rume wene twaikarire nake kuriu Ngano na kuu Ngano mugaikara nake nyumba kunde agoka kundeithia urata ni ndugu akingomborera nyumba ni kunjiga tondu ena mutumia riu muthuri wakwa ni okire na akirwo he mundu ukaga guku utuku akandehera indo agathie ni andu uguo fununu kuruo ka atwiria gicagi kiu akinjira guku ndirokire kuhura umaraya tukirwa muthenya ucio ngimwira no nginya ndiuhure tondu ariri mwana tiwe onoko ni aciaritwo ri we ndurahota kumuteithia ni ndirathira guteithikira akinjira atiriri no nguragire atiri undu tanganja ke wakahoma thece na kwa nginyitwo ni andu tungitike ngiro ni andu coka tondu muthuri nduikara guku na ni gukura muthie mucii undu wanyu na aciari aku na aciari ake ni ndacokire tutiaceirie horo ucio na mundu tukiaria muthuri wakwa tukiigania maundu magithira ngiikara ndaikara ri ndaikarire ngiona atiri gutura nemaga o ndarima ndirona kindu na ndirathie maguru matheri nginya ciana igathie maguru matheri na itirathoma guturira thina uyu riu kindu kiria ngwika ngikinya ngiuka Naikuru kwa brother yakwa ndoka kwa brother yakwa ndokire mwana ena kihua kinene muno kairitu gakwa ndoka kuu ri brother yakwa agithondekithiria mwana akinjira guthii undu ta nganja uguthiomo tondu ni ndina gwakwa ni uguthukia ni ndacokire nginyitwo ni stress ngiuga gucoka kwi mami ningi na mami ningi guthie kunjira ningi njoke Nyahururu wa ngore guthie kunjira njoke Nyahururu gwakwa ngake gwakwa ni ndagicokire tondu ndire na alaci na ciana ciakwa ciri ithatu ndacoka mami akinjira atiriri boy ithe ndiakwirire uikare guku na ciana ciaku igirira kuruta kuu ukirega kindu kiru ogwika ni ndukuhe stress ugucoka oku ugucoka kwa muthuri ucio ni ndacoka kuu ri riu ngithie ngicokaniriria wega ndokire guthirio na Aroko agicoka nake agithio mucii akirwo agathiaga akahenio kuria ndi akahenio niguo maunire ati ndwature oka kuu mucii reke tumwirire kuria ari erirwo athire agethambia akingorwo na Aroko angorwo na Aroko ni ndaugirwo atiri sister yakwa mwacokanwo nake guku ndukanakinye na hati undu tuguguteithia ndio ni ndanjiriria ciĩbarũa cia guthia miciri uguo na kuu uguo rũĩ-inĩ
akijira wacoka rugano ke gwika atia wacoka no kona thina ndugoke gutuhe mathina maku ani ne dekire mathabu ngiona atiriri ona guku gutiri na muturire mwega ona ndaikara guku no mara ndihura tondu mbeca ino ria thukuma ri ndungiho itingitira igana nie ngiuka kaba gucoka no na muthuri wakwa twacoka no ri athire onire gibarua gia guthia kwanikaga riu ngano na mbembe riu nie ndacoka no nake niguo ndaugire atiriri eke njikare uria guikare na haha thoni njiga igoti riu twarwa turirwaga ithuĩ tene ndaigua guoya ngo ngora kiuga nyumba to ni cia gukomborwo ndatura njuraga atia na tikwa undi tugikara twaikara muthenya umwe ni okire okari akianjiria kuhura na ni bara ni thaa 9 iga riu haha ni haria tuthimanaga hinya uri okuhotwa ho tukirwa muthuri ungi ekurwa ni haro uramuhota ni agire na hinya kumukira tondu we ni anyuite njohi agathira hinya tukironda na thene bara muthuri ungi akiuma nduka-ini akimwira ni ukuragwo uyu ena hinya gugukira agioka agituraniria aturaniria ri nie ni ndacokete ndakuite mitungi iri ya mai ndigiriire mugongo ngithi nyumba na mathire ngiuka na banga ndoka na banga ri ni kunyitwo ndanyitirwo ni andu ngirwa atiri tiga ikurwa tiga kumuri kumutema tondu amutema ni okua ndakumutema ndari ndimuteme thingoho ngiuga riu kaba kuohwo ngero tiga kumutema tondu wona wa mwika ngero hari yo kuona thina muguthi thiini nywere ciana cicabe nie ndia riu tugitigana haru tugithigithukanio agithie na ngikombera kanyumba kando nake agithie kwa andu ao brother yake ari kuu na ikarire thutha wa wiki imwe akirwo atiri ni brother yake riu haria mwakinyania ri ni muriuragana ikawegai ekenyina nditwo ikare na ciana ciake na uikare na ciana cia na uikare kithia koko ni ciana urithia kuona ugathie kuona cia ugathie kuona ciana kanyumba karia ndakomborire ri ngikara ta wiki tondu riu ni mai ndanjiria ri kwendagia mai na mitungi ndaikara ta wiki rucini ngiukira ri ndakorire ni athamire nguo ha murango-ini ri ni okire na nguo acapania murango-ini acikia ci hau nginya matirithie ciake kihingura nicio iratindika mundu ungi waruga mandathi akinjira mama nderi tutoka uone nguo umerete hapa vitu zote zimejaa hapa nagimuria ni za nani ni kama za mzee dauma ri ngiona tithiru ni nguo ciake ngioya jukumu ngithi ngita brother yake akinjira cigire haria arega gucigira ri to turagura mwabe mutigane na mukuragana ri gucigira ri eke cikare hau wi cikomagirwo ni ngui ni ciikarie ta thikũ ithatu agicigira acigira ri nio ngitaha mai uguo ri ngiamba ngithi thoko ngiga tumitungi handu ngithie thoko ngiuma thoko uguo ri tugicamania nake ena muhiki ni ndikigeria bandi uguo koko nake uguo koko mena muhiki ni undu wa macungwa gitiga uria akiguthukira shati kuhura ani ngiteiria indo tukihura na pio andu a mai magiuka magituraniria ake muhiki uria akiura pio gututhora na pio ugiwa riu hatire bata tutire kwao ri ani arahuraga kwao ri uragitigana ni arakuhuraga kwao kwa ithe ndarakuhura na kunugo kamoka ukombora ukukiura kwao utura uraga nginya kuri urakombora ngiuga ndiri uraga riu ni haro tukaurituthana no wahotaga ni nie ro ndari na hinya wa muhura ukamuhota ndari na hinya no muthenya umwe ningire mubathuro wake wa muti tondu ndierigirire okite naguo ahithite tondu ndieri mwirigirire ngeni ngakinunda ndarundu hau ngiwa ngitwarwo thibitari nake akinyitwo o muthenya ucio agĩikio thĩinĩ wamuhũraga na ngundi kana na kĩ moko tu ndarĩ na hinya rĩu nĩguo ndonire atĩrĩ anyitwo aikara rĩ oniĩ mwega ngĩcoka ngiuga atĩrĩ hatirĩ bata aikare thĩinĩ eke thiĩ twarie kũrĩa brother akĩnja thiĩ mwarie mũtui ndakanakinye gwaku handũ ha kũmũcai akumucaita after 2 weeks ngirwo ni aherete ngiambata ngiambata ni twathire tukiaria nake twari ana tutetirio kindu twaria ri akirekererio arekererio ri okaga riu haria ndakomborete itari kuo ciana ciekuo akaiya kindu oko ni jacket yakwa oko ni iratu ciakwa agathi nacio muthenya mwe twatwarane kutanire thoko
akiya kiratu kia nduri tondu kiari kieru arakiyathi akendi athie ndamukora kirabu ikarite thi ni kunywa aranywa na muhikini ndathigithigi gugira nginya kirabu ndemwethe ane jacket yakwa na ne kigoti giakwa ndaingira kirabu akinyona akimaka ngimurira tu cio ni kuonaga kamaka riu no twaba twathimana hinya riu ona ni gitio ndiramuheaga ona nduri muhuthu ona riu ndiri na muthako akinyona akimaka agikara uguo akinjuria atiriri Ngai niki wagira ndagira iratu cina jacket iyo wikire urera mutumia ucio ni ciaku niguo ndamuri tondu ikirite iratu ciaku ni open athirio ya nyumba wathi kumurutithia ngimwira ta cirute akiaga kuruta ndamuena iguru ngimuturura ngimuruta iratu na ngimuruta jacket ngiuka kabatarure ngacisi kahari na hinya uriku ngacisi ne ndiiganaga uguo ndaiganaga uguo uranyona asa ngimuturura ngimuruta ngimwira kabathi ngacisi ne ni anyumire thutha anyuma thutha atari iratu akioya muti ngimwira we nduri undu hana uka na ni ndiathire mucio to ndathi muciiri ni haro ni tucio ndaikara gwake ni akurehe gicanja ndathire gwa sister yakwa agiuka ingirite ndi kuhurana riu pio riu nginya mutura ngimutunya andu nginya makianjiria kuga weri ni gudi pa gudi na mutu cio ngiamba ngimura ngitunywo ni andu tukirwo rwai uguo akirwo ndirango uyu ni agakuraga riu ti uria we ari na hinya hindi yo ari na hinya no amuhura no riu ni atuite na ni ngimwira ni nduite matua kiria gikuina kiine ngukuraga andu renjera Ngai wakinyite hau ngimwira riu ngukuraga andu renje handu ha ndu renjayaga ni ndioragia muci ndorakirega kura ni kindu mutige ndurenjuraga na ndorire kwao na guku ndoka ukombora njurire tauni ingi na kuria ndathi ndakombora ni arangora ni kura ringi ndingire no gukambiriana nake riu ngiuga ni kuhurana riu ndino ciana ciiko muraruta drama ici ciothe me mucie no turathi twakutana handu akarehe kisaga ni ndamugithukaka akahana taraigua uiru ni ni na ni ndirethera ndiramwitia akika ki ni ngiona riu ni kuhurana meguo tukihurana hau kinya andu athoko makiuma thoko makigoria ni akuraga mwanake ucio ngimwira agethie muthenya uyu ngiuka ngirwa ati ndimutware thibitari ngimwira ngira andu thi muthitange ndimukoraga ona mungithi buroti ira njikaraga ri ni ndie ndamukora na ndio kure ikaraga na ndihutagia kindu giake no ni ndekunihangaija ani hangaija ndemone kurera ciana iriku icianengera tondu ni ciake tuciarite nake riu niguo athire agithondekithio ni brother yake athondekithio ni brother yake akirwo atiriri we niwe muru tondu ndurehaga kindu nyumba na ni urenda kuthii guikara gwake we niwe muru tondu riu ri ungicokaniriria muikare we no tige kunywa tondu na ni wonete ni urutaga wira tondu kinyua kina ndukiagwo njohi ino buri hai ona ndekuigua hindi yo toro akicanga kiu giothe ni eguka thaa mugwanja ngore nyumba anine ta wiki imwe auke agiuka oka ngorari riu hatiri undu ta nganja na ingira ndakorirwo ndari nyanya ndamite nyanya twakinyite kindu thaa kenda uguo akingira ngimwira ingira na ndiragwitigira akinengera nyama nuthu ngirwo na mutumia ungi ati tondu ndimumire ni kumuigua gicanjama oya nyama ciana ni ciake ndukae kumioya na muoe na murie akiuga ona ndurite ndimureheire nyama ina ni moyaga na makarega njikare gukwao ngiurio niguo ngimera nguoya biu tondu aria kiri ciana kiri ciake kae ngurira ndi wiki nyama njoyaga ngaria wega biu na ndingimuhe ona ringi nguria hau na niwe warehe na ciana ciakwa ni arehire kicanjama ati ekurara kuu ngimwira guku ndugukirara tondu ndukiriaga mwanake twariganitie nake akiuma akirwo atiriri guku uri ithanditwo ni maitagwo ithandiritu niki urehaga onoko ni urehaga kanyama kau areheri urenda kunjira no umena ko uke wigire kwa mutumia no kono waku urare na mutiko iguithaneirie kou ndukurara guku ndukurara akihana tararegera akihana tarenda nginya kunjitiriria mae mahiu ndamuhuririe ngimuiga nja kumuhuria ngimuikia nja ndamuikia nja ri agithi kuya mutene kuninga riu amuhuririe ukimunyita atia kumunyita kumweigu ni ndina hinya athirite biu ndina hinya ukumuigirira nja kumuikia nja cucu akiuma riu cucu ona yukire kugwa cucu
akenjira wandi ndikwira ne mukoragana na mundu uyu murutanaga nake akungimwera atiriri nie utie kuruthia kumwetha ndito nake akimake mwera atiriri atafutu icio ni ana kunjaga kufuata mama akiuria atiriri kundu tarehaga irio ri niguo akihona okorwo akora mundurume ucio agikuhura kiri na light na ndurehaga nyumba iyo niguo erirwo ni cucu muru wa nyina akihurirwo thimu agiuka oka akiuria atiriri ile mutiraruire haria thoko-ini mureka gicanjama kirari kinene muno niki ureka kwene na hau ni ndaigite ngikawira nginya gathi kundurira thaburia riu ngora ni undu wa thoni ngiuga ndiriuraga ringi niguo erirwo atiriri ndwike wega ndukombore nyumba ukombore ciana cio na nditu ndakugiritie ukewecia ciana uthii nacio ciheage mutu na no mwehererie thina tondu gwaku nirauga ndagacoka mundurume ndekuigua ararire hau nja nie ngiukira rucini ngithie wira akirwo na muhuru wa nyina nie ndiragutwara thibitari ringi tondu no ndari na maheti ono korwo no araguthecire na kahio agio guthece ndari na mahe tondu nio mukora gwake ti gwaku akoragwo na ukaga ukaruta haro handu uke unyenyekete riu tutiro tungiguteithia ni aikarire ni agithire ni agicokirie agithii athie turaikara akahuragira thimu ino ndirang'eng'ana na maisha makwa akanjuria ciana ukinyetie hakurera ngimwira ihara ikinyagio niguo anjiria ndi njangiri ndiramuhe kahinda akenjuria no murarera ciana ciakwa ngimwira no turarera ciana ciaku no irarerwo ni arume tondu arume niwe wamuciarite murume na mwana ni wa mundurume othe uria gwingira hindi wina mundu ungi muonanite ndire na mundu ungi tuonanite ani ni ndakirire ngiuga atiriri my cousin agiuka akinjira atendagia kirabu akinjira atiriri Monica ugutura haha ati utura uthia manyanya na kuu na gutire mundu ona wathi manyanya macio na ringi ona mbeca citira guteithia ikawega thi wandikwo kirabu nie ngithie ndandikirwo kirabu akangoraga ringi riu hau kirabu-ini nginya kirabu riu najeri ngikungora nginya kirabu agora tukiaria na mundu ni thina niguo ndamwirire atiriri uroka kwiyonithania gukwa twi muthuri wakwa nie ndie na muthuri ndirokio tondie na muthuri riu ni muthuri ndiretha niguo ndakinya riu gwetha muthuri no ndie na muthuri ciana ni ciaku no nie ndie na muthuri ona gutie kindu twarite gwitu niguo ndamwirire ni twaikarire agokaga niguo ndamwire ngimwira atiri niguo witikie riu ndirakirehe mundu ri rucio ni ngakuonia gwakwa na ni ugakora muthuri uria uriheaga ciana cimo mutu agiuka oka ri ona ti ndamuonirie ni mwana wa muonirie riu mwana wakwa ni orire kiu gikiura gikimufuata tondu ni ona ni ndagia namo ndagia na mundu aya ni wagia na mundu mwonana na mundu atia oko kirabu na kuhikia ti kuhikia egoikarania aya ni makurehe mutu ndaikarire no kurehe mutu na kureha nyumba tondu riu wika atia riu riu aniokire akenjuria urohe kirabu-ini uronire niguo wakinya mwico ni onayo tagiikaraga wigi ni na nie ndi mundu munini ona ndire warika riaku niguo ndamwirire riu cio ndona ndoya niwe warika riakwa riu ni ori ndehagira mutu ona woka ndukanahure uri tondu turikuhura riu turikuhura turere niguo witikie ndi na mundu twaikarire twaikarari kithama riu hau ngithie handu hangi nieguthie nieguka niguo akore ciana ngimwire ni ndirakuria ndiragire na mundu no cio ndagakengiria nginya kwendia kirabu ucio ari ukaga kanjeterera hau tukarikia kwendia kirabu tukainuka tondu ucio niwe ndirethurire akiona riu aianga haha hatire na muthako uyu nieka atia ndi serious riu akahuragira thimu ni kuhiko urahikire kana ni kuigwa uraigirwo ngimwira ti kuigwa ndiraigirwo ni kuigana ndiraiganire ndiraiganire ti kuhika ndirahikire kindu kiega ni coke kwanyu nyahuru aremwo ni maica ma tauni gutire hindi ngacoka gwaku nie ni ndaikarire ndaikarari twina muthuri ucio wakwa ri yani twina mwana ndaigari nie ni ndagire ndamugiriire mwana ngimwira makihurira thimu ndukunjirite no akurehe mutu kaingi kimuthire ku ni no nginya mugire mwana wone kana muguikarania nake biu uguo hena maundu mangi ndagire mwana
Ndagia mwana ri ni ajuririe ni okire riu au kana kanene hakaje agioka kuona ati mwana erage ati mwana ni wake urahikitie ndukumuhura ndikumuhura na ndingimunia na ndiari kuo nkwirwo nderagwo ati ni okire guku ati egwitaga ciana ici ndio kana ndagaciye athi nacio ikimwira citingithie kundu akiuria murirete wa baba mwingine akimwira tuko na baba mwingine akirwo ni kau kanini uguo ikire agikuru ni kiorire gikimufua ikimufuata yamafuata ri yamufuata gicoka gikiona ati gikiona gitire undu kirateithika tondu na matikoboraga nyumba makoraga kobaga kinyumba gya kuheo na marakoma mari arume aingi mwana ni muthenya umwe thaa 7 ni arehirwo kihikiu giakwa gikirehwo nginya nyumba kiarehwo ngirwo ni ngunyitwo niki ati tondu mwana araraga bara ngimera atiriri mwana uyu ri ti kwenda nyendaga arare bara ndimureha guku ngamucokia agabuata ithe ati tondu kwina mundu ngiri tugitukiaria ndeto icio nginya gitoro gwa studio tukiariria ndeto icio igithira na mahe thina wakwa wa muthuri ucio na riu tugitigana uguo mwana akinjokerera twaikara nake uri ari wa mutu no agurera mwana ni twaciara ni turarera nake no mutu ni ndienda kuhika tikuhika ndaika asa tikuhika tugiikara twaikara ri ngianjiriria kurimaga tukarima nake no turarima undu turagayana tondu tikuhika hikite tondu na tuarika riakwa ni mundu munini ayari munini guku yari munini kungira mutigitare miaka ta igana kejuga no kututiganita no ta miaka 2 uguo ucio munini ucio sawa ucio sawa no ta ndimutigite ni ndimukuru kumukira miaka 2 minini twakarire nake tugiikara twaikara ri ni ngiona atiri bata wa gutinda ngikarania na mundu ngianjiria ndima biacara ma we niki wa mwendeire munini guku gukira ni wa kundarithia ciana arakihe mutu na akahota kundihira nyumba no na mabataro alafu na ndina mabataro ma kimwiri tondu ndi mundu munini tutiri arikana yani ndingikara uguo no ndungikara uguo ona tariu heje kinyaga yani ukona ndungikara uguo wewe twire na matua maku ni ukona ndungihota guikara uguo niki tondu wa mwiri ungikiwira asa ai uyo kiwango kire utangihota kwira mwiri niki ni wiragwo no kawira riu we mwiri umenye riu we wi muhiki wa Kristo asa ndungihota ona uria monoki waragithie ugakore na mundu no ri gutiri mundu ikaraga gurukana henyo ni mundu ona uria muhono gutiri mundu ikaraga uguo no nginya ukasa no nginya ukorwo wina mundu ugakorwo wi chini ya maji ugathia gwakio tu kwandu batakumenya riu mundu ndayonaga we mundu ni muhoreri ni muhonoku yani ugathia gutuku ukeiga we mwenyewe ati ni miaka iri kwikinyaga ugeka ate ukona ndungikara teri kuriu ona 50 no maragithie ona cucu arakiurura cucu ni na rikwa sare geretha mundu munini piu akuruta kuhinya ucio na ayo tire asa dai hiyo ucio asa no nginya ukorwo mundu akorwo na mundu ukona ni kwihi no na kanitha ino no mehidaga ni arigona ni muthuru wa kanitha kuigithana gutie mundu ungimenya tondu thaka chini ya maji weiki ni jugaga mauga ni baikara uguo kuna ni kuhenio gutire mundu ikaraga uguo ona riu wendo agikaraga chini ya maji ni ndaikara chini ya maji na gutie mundu ngiamenya ona muthio gutie mundu menyaga andu maikaraga ndi wiki ona tha cikaraga wika ni menyaga riu amenya ni ugwibanga we ta mundu uguo ni ubangaga wira mundu ni egwibanga ta mundu gutire mundu gikara wiki no uri ona mundu uragukatia aya nginya tha ici Dure ukumwira ukio tukukara guthia te we ndungimwira gwakwa ni ndangiuka office ni ndingire mundu gwakwa tondu ndiri na ciana ndirebanga umenye mathaa mario ngamenya ria ndathi hana ndathi gutembea taru theci ni mundu we kuria thiete gutembea tokorogire kuona mundu thiku ithatu no kuria thiete gutembea ithe matiramenya no micariria ringi ni thiaga riu ringi tatumaira twakitarini uguo ringi matiramenya no kuondi gutire mundu we kuria ndi wathi ugeka wira ugecembia riu ngathie nyumba yakwa ndaingira ri ndethamba ri marigo wa mundu ari okire ri ni te makahau no ajanura
na ndĩrĩngĩ na socio na andũ buroti marionaga ũkĩhe ciana ciaku no matiamenya kũrĩa ũrutaga gĩa kũhe ciana ũgĩikara wĩ mũbango-inĩ wabanga wĩra okay nĩ ndaikarire rĩu ona ũmũthĩ no ahũragĩra thimũ kana nĩ ngamũtwarĩra ciana ngamwĩra ciana nĩ igoka okorwo mwana nĩ agĩtĩkĩra gũka we nĩ agoka no niĩ ndigo ndũkanjige mathabu-inĩ maku okay tondũ ndakwĩrire ũhika wale mũno kũhikania rĩ ũgĩikare weterere ciana no tugeterere mũtumia tondũ obvious ona ingĩthi kũu rĩ tondũ ndacamire kĩũndũ gĩkĩ rĩ ndikona mũndũ ũrangatia ndige ndĩmũrekererie nĩkĩ tondũ rĩngĩ nĩenda ena mabataro arenda kũndeithia rĩu ũroraga kĩhe mũndũ niĩ ndoraga mbia tondũ ũgĩikara handũ tarĩ mbia ndĩrora mbia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikara atarĩ mbia onakorwo hana atĩa bata nĩ akorwo na mbia nĩ ũkũrora ningĩ ndũkuoya kĩnyamũ o ũguo atĩ tondũ no agĩkora bara ndũkuoya kĩnyamũ ũguo mũndũ ndarĩ kanyamũ ndingĩtĩkĩra ndingĩtica ndingĩanangĩra ningĩ maica mũndũ wĩna mbia rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ marabatara gũkorwo ambaga gũkwĩra akĩkwenda agakwĩra ingĩkona ũkona mũndũ ũcio kanena bata nawe ũkona kĩrĩa aragũikĩria thimũ-inĩ tondũ nĩ agũgũikĩria ta rĩu agĩrĩirwo nĩ gũikĩria ta mbia cigana magataga na ngũkũ ĩkĩenda kũnyitwo ĩkagwo atĩa ĩikagĩrio mbembe ũthi na igũrũ tigũthiĩ anjikĩria thiĩ ndigũthiĩ nyambe ndĩmũrĩarĩe nyone kana ingĩra boxi ndigũthiĩ kana nyone kana ena bata naniĩ nĩwe mũndũ wĩna bata nawe ũkona nĩ agũikĩria 500 ũkona nĩ aikia 1000 agakũria nĩ mathĩna marĩkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragerera ngũtware handũ hana ũguo ũgatwarwo handũ agagũkenia no ti mũndũ o ũguo atĩ tũmaguthũkĩra atĩ nĩ akwenda ndĩna 500 hao kanyita njĩra ũgathiĩ tarĩu ũngĩcemania na mũndũ ũrakũhe 20,000 100,000 ni wambe urore wambe urore ucio rĩu to ũgĩthiĩ biũ nake ndũngĩthi nake biũ no nginya urore okay no na rĩu hari ĩrĩa ĩkuo thaa ici ndagĩka ĩno ndũngĩkĩria 100,000 na 50,000 no nginya urore mũndũ ũcio arenda atĩa tondũ agĩkũhe mbia ni noro kana nginya kana mũndũ ũcio nginya nĩ mũrwaru ũkona mũrimũ arakwenderia kana akorwo arenda gũkũruta magongo kana nĩ magongo ũrenda kũruta na ciana ciaku no nginya ũthimĩre maũndũ no tikũrũkĩra kĩrĩa atĩ tondũ tikũhaica ngari tondũ nĩ ĩraca niĩ mũndũ ndegũka atĩ aherio ũguo kana aca ndingĩtĩkĩra haya rĩu rĩ nĩ wathama kũrĩa ndathama kũrĩa rĩ nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ tũkinyĩtie watigana na kamundu karĩa kanini gũgũkĩra nĩ ndathama rĩu ndoka rĩu gũcheca chini rĩu nĩ hau ngũkwĩra rĩu nĩ gũcheca chini ama no tikũrehe mũndũ rũme gwakwa ndai ũcio ndamũrehete nyũmba rĩu nĩ tikũrehe rĩu nĩ gũthiĩ niĩ nĩ ndĩthiaga nĩguo na rĩu hĩndĩ ũgũkorwo wĩna arũme ta igana niĩ kũndambũndiri arũme igana erĩ wendaga ũmwe kũndambũndiri nĩ kũndambũndiri erĩ ũkoragwo na erĩ nĩ kũndambũndiri erĩ nĩguo nĩ gũtirĩ ũramenya ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ndĩrarehe gwakwa na wakĩoya erĩ nĩ kĩndũ gĩikare na ũmwe no njoe nĩ gũkũringana kĩgĩna no ũngĩcemania no ũraigĩrĩra wega rĩu hau nĩho tũrĩ ũngĩcemania na mũndũ ũraigĩrĩra wega nĩ ũikare na nĩ ũikara wĩkĩ rĩu haha nĩ kwamba kũrora tondũ ona acio nerĩ mangĩkĩona hatirĩ umithio rĩ nĩ ũgũikara nake gwetha ũngĩ na rĩu ĩmwe ũgũthiĩ nake gwake thikũ cigana ndingĩthi ndio no nyonia mũthenya wa mbere tarĩu ndakwĩra atĩ ngũkũikagĩrio mbembe nĩguo nyitĩke nĩ ndona aranjĩra ciringi igana atĩ nĩcio aranjikĩria ngũrĩra cingĩkũrĩra ciana kĩ ona 200 mangĩgũrĩra ciana kĩ ona mangĩkũrĩhĩra nyũmba ĩrĩkũ tondũ igana thaa ici rĩ tukua to ta cukari ngũrĩra kuota mũndũ ndingĩtĩkĩra nĩ mũndũ ũraihũria nyama kiro no ti mũndũ ivi ndingĩtĩkĩra akorwo ndarakũrutira na ũgacenjia handũ hangĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ niĩ nĩ ndaugire ndigaga yani mũndũ ngwenda wakĩrĩa yani njethe mũndũ yani ũkũhota kũndĩhĩra nyũmba no ko gũtingĩhoteka gũgĩika
ugiikare wanjiririe maica mangi ni ri ndagithire ngiona gutingihotekekana ngiona kaba ningi muturire ningi njikare ndi wiki tondu nirona andu aya matiri mundu ndararuta ukona uikare iwe iki ukamba guthimira thamari ndoyanire nongi mukuru ngai mukuruta nako nake riu nake kirabu nake riu ni bia nacio kana niki na bia nyingi ucio ni ari na bia we tondu rucio tondu ni nderera ciana rucio koya ta cigana ucio na ni arinjikagira shopping na akandigira ngiri nginya ngithigitiga wira wa kirabu ngiri na akugurire kila kindu riu macio ni maguti icio ni cia gutigirwo twaikara na ari mukuru ate ucio mukuru na ni akohota mawira maya magi asa ni kunyua nake ni kunyua ucio na riu tondu wake njira mundu ndangikara uguo ri ndera ni ndabura madabugana marigana uyu wa kugura uyu ni wa kuria na tondu ndehota wira ri ndehota no kai ni aroba na ni athie ndu aici agakomba na inanga makorana tugaburugana na oi ngamwira mutige tondu ndiamenya ni kuria ndira ni ndiamenya ni kuria ndu kimahura acio aroba kurwa nginya tukoyanira mabanga mutumia ucio tugatwarana kama nginya mathai makanyingirira mahure aikaraga muthuri wakwa athire kurimagira Kisiriri iwe ucio ndoya na mukuru ari muikuyu kama muikuyu ani ararima biu wega biu no kona ni murona kindu riu ni tondu ndihota kurima ni undu wa uguo njike ndithitie nyondo eno ri ni kundariria twakinya hau ndirahota kurima riu agithie riu kurimaga ni no guthie kumuroraga riu athire akandubwa ni arandumira mbia no ndaroka na ni ukago Saturday ngiuga atiri kari atia kurathi na mbere undu guku ndigusema ngisema ngikora ni oire muhiki nake muiga nyumba ndamakora ri wathi wa makora nginya nyumba ni njohi kwa samarendia ndathie ri akenderia njohi nyumba tunyumba tucanga ndathie ri ndamukora ri akinjira atiriri uri muruti wakwa wa wira no ni ndahetwo fununu ni mundu aigire ngingĩrio nyũmba ĩno akomaga kumbe yo ni amũririe hamirie nguo ku kuria hamirie nyũmba ĩno ĩngĩ nguo mũirĩtu agĩũka mũrebi ngeithia nĩko ngeithia arangeithia kĩmuoya haro ni kututhana na kou nginya nioka ari mumathai kana mũgĩkũyũ ya nginya kĩmathai rĩu nginya ni moka mahure marĩerĩ ni kumahura rĩu nginya ũcio mũthuri wakwa marĩerĩ we ukiri njamba kĩrĩ mathai magĩũka makĩmwĩra atĩrĩrĩ kuga kaduri mutumia ndirona ndire na mutumia na mutumia wina hinya tukihurana ngimwira guku nduguikara no ngeje uno aikara no thire irima umwe ithuere twe nawe kuri uguthie irima akijera si baba niambiaga ni maraya umeweka huko town alikwambia mimi ni maraya ninafuria nguo nikiwa maraya utajua ujui leo tugetuithanio ni athuri kesi igithira twatuithanio ni kesi athuri kesi igithira na ngirwo njikare tuikare nake na ni ndigae guthia ri riu njikara muthuri ndi murugire ri ni ndaikarire ngikara ni ngianjiria ri kuruta wira ucio mararuta ndarutire we wira ona kundu ndathire nginya tukiguraga floti tukiremererwo iguru turemereirwo riu iguru kurikia ndarwara ri biu ri iguru turemereirwo ni kurikia ga floti kau ngimwe to ndirakuneaga mbia ici utware kiria ri utware town ri uthi unyandikithagie to ni uri twaraga mbia na ningaikara wira-ini athire akiandikithia riake mutumia no aranginyere ku nauga ndigũikara kou tondu ndi mumaraya na twanjiririe wira ona manjirie wira na muthuri uriku na riu icio muthuri wakwa itha wa Njeri ni ndigũikara ku akijira ikara ku no adinirie mutwe ngimwira ona nduri kio utadinĩtie muthenya umwe ni twaikarire nyumba ũguo akihenia ati ni acapureaga nginya canga ĩyo yake nja agikira nuthu gĩbũyũ akijira netio canga na ningi menya atirire nguoya rũhiũ kumkuma thutha athire akigira kwa muthumia uria ndani nyumba na ni uyu ngithie nginya murango ngikia ngimwira kuri mundu gukua riu andu magiukana uyu akenje kugira mbunyo
Ndawina banga. Ndena guo moga pio. Ona komisia misire guoko. Egia mutemire. Ndawite ukorogoragwo ni mathai. Uratuikaranĩtie nake ndikumureke na tondu ndiamenya kiria ndiroya. Ni matigania tigutigana nginya mathiaga riu na ku nginya githaka-ini. Riu akahe ajihithaga. Na ningimenya guku ni nguikara nginderie njoe kiria ndirandekia kurihaga buroti gakakwa ndarihaga. Twaikarie nake ucio tukihuranaga no haro kira. Riu wathamira na kuria. Ndathama no ndinathama na ciana ndiciteithagia ci tauni. Acha ndingitwara ciana ku tondu ndingiciruta cukuru tondu ndaciruta cukuru guku ri itingihota guthi kuigua tondu aria mathomithagio kimathai itingihota guthi ku. Riu ndekire jutini ndebia nditumaga tondu ndina kairitu kane na ngaikuruka Saturday ona ko nimekuhurania hindi iyo ri ndigutindania tondu ndiramenya kiria ndiroire ndiraikurukia tauni ngokangeka ciana ciakwa shopping ngaikara Saturday na Sunday Monday niguo ngathie ngaigua marari nake ndire na thina ndigukorwo ndina thina na ku tondu ndinamanyi no muthenya na ngamanyita no haro twatura tututhura twaro wawe haro njega biu nake ucio tungigatigana haro njega na nia ndigera kiria ndiga tondu buroti ono ko ni aregire kuriheka nuthu ri ni ndieke ya ndina ndina maratathi nake no ndaiguire uru ona ngewa maratathi tondu no wanjirire ati tondu buroti ino ni arema kuriheka na ndagambia ke buroti na kugakinyirira ciana cia ira ndamenya ni warutaga wira uriku yariku guku tauni ku Naroko ona ndina maratathi mai haria ngire muri ni kurikia riu ndare mu ni kurikia ngiga maratathi akinjira njoe muthuri ni twatindikana ni twatindikana na thaa ici ni akiraga ringi akahurira thimu na akandumira tubeca o we mwenye akiona atiriri na ngahari uteithio wakwa tondu ria anyitaga ndamuruga ni ariaga akaho na aya maranyitana nao ri gutire kuri arari akaho alafu wiro ndehota iwa kihana ta ndekere guku ndangiuka kuria guku tauni ngoragwo ndokaga no bia ndenda ndamutumira nginya peace call mia kanjuria ni kindu ndumire kanyamu mundu wakwa katwagitiganire atia agatuma kiria nakio no ti kumufuca tondu nona mundu mutire nake ciana niguo ndungimufuca nie nda aigua goko ngoro yake ni ramuhutia handu haria ni angeikarire agacoka kanjuria atiriri uikaraga ku ngakimwira njikara kuna no kinyumba utari handu tigane nakio ni giakio ratinda ukiuririria ati njikaraga ku wenda tutungane ngimwira tutugane mukawa tunyue cai ni mundu acokia athie kuria arathie niguo ritwiranaga nake maica makwa makinyite ha riu na thuri ngona riu thiku cinyonaga kaba ona guikara uguo tari muthuri tondu anga tigo ikara hau uranjuria ri hau heho ni kawaida mundu ni ahotaga niguo ndiakwa ndingeikara nake nyumba ona ungihonoka ri ngai akuninagira nginya nyoto ucio niguo ni ukunira nyoto ai asa ai ni tindira kwiro asa ngai ni ukuninyira nyoto ucio taru hakiri mutumia uma anjiriri karite miaka 14 atari onana kuhenia Yoi, we ma. Alika ni urarora miaka ni urarora age. Teko ucio na miaka kindu 40. Na ucio ri gukuhenia. Ai hau asa. Ai. Miaka 40. Kani ndigetie ki 40. Ndukinyete 40. Oni ndikinyetie. Ni ndikinyetie 40 ndina 38. Aya. Na ugu wajiro ucio ni kuhenia. Ai ni gukuhenia. No nginya korwo no ko skudi mweri itari mwe. Asa nyoto ucio ngai ni aninagira mundu kunina ni aninaga tondu nona hindi yo ndate ono muthuru wakwa ni ndagire na stress nyingi muno uyu riu mukuru kana uri kale kanini kale kanini ni ndagire na stress nyingi muno we urage stress ni uraga mundu kanini ni haya no kani uri gakirutaga wira na ni riu wate wa uguthiko uguthiko tanjira ndungietha tondu ndwanjiri ndambire kugia na stress tondu ndu cio ndwawikaga eu riu ndokire ngicanwo ndige guikara ngometi hakiri ni kazini yakwa mundu to ucio to umwe hanga ukihanga kejera tuguthio kirabu kunyu kuona mwe gucomora mundu ina mutwe mwega gucomora mukuru ucio ndambire gucomora kanini ni gujoke jomora wa keri mukuru tunini uratwendera ki tunini tondu na mayo no athi warehe mundu mukuru mukira na atia nake tukioe kamwe guku asa
asa sikari akawina konekani ni kana gakuru thaici ona kono munini ri timo kuni mundu mukuru ndagua ndikaiga nyumba yani ndikathie gucio ndu nake ugo na thaici no mundu tondu na mundu ucio mukuru ngena gwake ona ici ndekuhunia mbeca niguo ndekuhunia mahitaji maku no waki urarehe nyumba niguo no gwakwa ni nduga mundu ndangigira ekethi ni thie niguo he ciana ciakwa gitio riu uguo maundu macio ni mokoretwo kigerera maica-ini ma mwena no tikiria no tindehe ati o mweri rita riu ukeherera rugano ru no tikurehe ati o muthenya ya ndugutwika nawe ciirunde na no na miaka no irathonga na ciana no uragimaria niguo mugikutanage na asa tiwega muire turege aku ni arethwo na ni uretha riu no nginya cheza chini ya ma riu kwanza miaka yathi no nginya gacheza chini ya maji ona ndungenda kumenya matikamenye kuri urari oikara wihithite ni ndanyita na kanitha plus kanitha no guthikanitha urathi kanitha tondu riu kwinje kinyaga ni kanitha ni ndurite thiite no ni gutie mundu menyaga ura ndiratha na riu wathaka tawe wagithaka tawe ri na ni wathikanitha ri hau ni thindu atwa ithio na thuri cia kanitha to mareka hitaji kari kio baingiririo gukorwo wacemania no mwe ngioi hakwa ndana kigerio haya ege no akanitha urakugeria ni wetikirire wakirekira tondu riri hau ri ndetikira ri noguo turithie tumenyeke ku kanitha ringi tumenyeke anjagire twaganira ite na ringi mutumia wake eku kanitha uragie kiria asa ke di hurio na kuja no tigo ku kanitha riu ni wa makathuri ni mwatigana kale agakuru no kuikaria maisha riu mundu gukoretwo riu ngiikara tondu ni ndukwenda ringi nginya mukage riu agahana tara gukomandi uye mundu agukomandigere mwiri waku ti wega acha arafu ciana cionagete arakwira ndikona tari twa muthuri wa atue tari we muthuri tari muthuri ungurite agikira x ekethi eke ngukore na twehuranira thimu twakwere wano ikara gwaku na njikare gwakwa itio cioneke niguo ndakwira ndiguyuka tondu ringi thire wira tocio ndinjonire kawira ni nogire ni anihimica thie ni uguthie ati muthuri ukugurite nduguthie ya bengi ciana irie mbeca oikie ikia ikia tondu ni wanyendirie uguo hana niguo no tigutwa ni umana turi huraga nawe niguo asa tondu na nie ndio kuria arathi kuhanya hirire tutari nake niguo riu tugaikara uguo niguo maica macio magaikara uguo haya na riu ni he maundu mangi ukugweteire maria ona magutumite muno uke guku na ni ngwenda riu undaririe niki gwathire na mbere atiriri ndwari ndagiire gathundo uguo ona twari na muthuri ucio wakwa mututiganite ngiaga thundo giikara miaka gathundoko nyondo-ini aha iguru ino ndire nyondo ni kanyamu njikirite haya hatiri ndona stiganaine ni rumu ndangimenya gaka ni kanyamu njikirite no uguo ni nyonagia mundu ni tondu tiundu wina thiri ona riu mwana andu aingi maugaga ati ni nda ndinayo ndaruta thiro na ndire mwiri balance andu aingi maugaga ni nda ndinayo na nyondo imwe arafu ni njikaraga ngaiba haha uguo ta muthenya ndari na thina ndokite ha ndirari na thina muingi muno kuhiriria microphone ndirari na thina muingi muno tondu ndaibite piu ndaibite ndokono andu mundu angiaugire ni nda ndinayo riu njikagira kanyamu no uguo riu njikagira kanyamu uguo nona riu ikaumira tondu ndi ndathie githomo giki gia kasandire mai mahiu no thie na no nyone nyondo ya gwikiraga hau niki gwathire na mbere ndagire gathundo kasa ndu boy ya kihwa haha muthia-ini wa nyondo riu gagathiaga ngithie district ndathie district tondu ndari murituri ngirwo ni kihuha ngiheo ndawa cia mieri 7 cia wiki cia thiku 7 ndaheo ndawa cia thiku 7 ni ndagitari ri akinjira ati thie thiku 7 njuke ari ature ndathie nditie ruhire akinjira riu athia ndora akinjira riri tiuha akinjuria kana ndina umiriru wa kwenda kumenya niki ndina kio ngimwira ndunjire
ndenda gukua ngwe tondu warire wakinjira wakindwarithio gwandwarithio guo ri guteithika naki akinjira ndenda ngwandikire marua haha Othi Kenyatta tondu ino ni cancer na riu ni akuthima kana no kukwira ni andora ikundura na maitho ni agi gwiciria na ndiwe kana na kigerera ndiwe ni kana kianjiririe uguo na ni mahinde ndathire Kenyatta ri ndathie Kenyatta ndaregirwo niki tondu nderirwo no nyambiririe matibabu Mbagathi ndathie Mbagathi ri magithie nao makindega tondu nyondo itunihite na hindi ni thimitwo kana no ndire ndirathimwo ni kundega manadega mamirora akinjuria atiriri mwina ciringi 7,000 mundu uria wandorete tondu ni kanitha ya Assembly ri aya Compassion ri akihura thimu akiroge ciho nituoirwo hau na taxi tugitwarwo gathibitari kangi twatwarwo gathibitari kau ri nitwathire nie ngigatwo nja ndaigatwo nja makiingira maretwo ni atumia eri makirwo makeririo mareririo makirwo manyingirie manyingiria ri ngirwo ndute nguo ciakwa ndio he gicuka njigirire gatanda kari hau ngirwo ngome na ngara agiuka agithima ni ta ndagika 30 athima akauma nja agathi kwaria nare no ni ndaenda kwaria ndani no ndaramenya ni njui na ndina stress nyingi muno hindi iyo au mari ni athire akimera akimwira atae ana style kuambio kwa sababu anajua agiuka magiuka riu hau ndari gitanda-ini ngigirio gicuru kiria akinjira Monica unajua ugonjwa yenye uko nayo ngimwira ni gani niambio niko na cancer ni dalili muno mutodia ndakuigua kiugo kiu ngiuma ngikira nguo ona matianjikirire ndanjikirire agituka kiaria na nani ngiuma nja magitengerania na makiugo ahota gututwa twari ngoroba iguru makio ndahota gwika atia anoguo ndeciritie kuikia kure na muthuri ungi wari hau no wokire akindengerera ingiakorwo ndihurithĩtie thi akindengerera akiuga na mwachiria na analia na naenda akivota nini pale kama hata kujirusha magioka makinita makinyingeria karumu tuli ithuothe tukiaririe makirore ari megukinjiga na atiri na mundu witu asa ine ndathire muthenya ungi tugikoma rumu tutingiinukire kwari gutuku twakoma rumu tukiheo marua makuroka Kenyatta toroka Kenyatta ri Kenyatta magithi ndagitari tukithie rumu 18 tuthie rumu 18 tukirwo haria nguthi kurutirwo nyama ngirutwo kanyama ndarutwo kanyama ri agikara thikũ 2 ngitukirwo tuikare thikũ cigana ya gatatu ni guka ri kwerirwo ni emergency case emergency ni ndathire ngai mwe ona ndakoria andu maninite hau mweri nja mieri 2 ngithi nyamukiirwo ngiigirio ndaigirio ri ndathire ngĩorerwo ni ndagitari immediately ngirwo ngiandikwo ha ruthigo-ini ngirwo ngeka operation madi kwari Friday kesi yakwa ni emergency ni ndathire ngihaica pressure na ndahaica ngicokio ningi kuria room gutire mundu ituroka no andu riu aya mandwarire ni maranicugurikira Compassion ni rwaigwa cukuru icio cia kwero ciana guteithirio cio magicugurikira niguo manjuririe atiriri ndathire riu gucaina niguo ngiko kiria ngiko operation ati kana gutire mundu itu nginjainira na ni mararega gucaina atumia aya ndagitari ngioka akinjira atiriri Monica maisha ni yako na watoto wako wenyewe maisha sio ya mama yako ama ya baba yako ama ya watu wenyu saini hapa hii ni 50-50 niguo njira ngikukacuri muthenya ucio tuko nie ngirokio thieta ndarokio thieta ndathinjirwo ni nderire muno guku tondu ona ngiukira ri ndaikirire nyimbite njiga no weria niki te mundu ni eriaga agikate agithinjwo ati koragwo 50-50 gukira weria niki kweria tondu koragwo 50 ndekoria nginya ndina iciko njikiritwo guku kanua ndikerume nginya rurimi haria ndeiguirire tondu ndathinjirwo rucini thinacara ndaigua thaa 11 riu ngicokio kiranire mwike operation no fotho ndiremenya nie ni ngirwo tondu ndemenyire thutha thikũ cigana 5 ni Kenyatta
riu ona andu makerago ngikora guku tuigagirwo mai ri tutirori gutire kindu gya kwa indo iria ndirari nacio iria ndirareheirwo ngiuria mutumia twariganite iko wapi maji yangu akenjira hapana hiyo maji unakunywa ndio maji unakunywa usiguze kitu yoyote hapa na nindehereirio riu ngikoro ndagitari nejikaririo the mutumia ucio akero nani alikwambia ukaisha hiyo mgonjwa chini ungemkaisha chini niona ndakimenyire mundu nekiragwo gifuyu ondu he gifuyu ndekireirwo haha igatagania thiini wa maguru makwa kingi kigucukaga o ndemenyire ndina kio thutha thiku 5 na riu hindi ni utinitie nyondo ndire na ni uramenya ni umenya ndiramenya ona ndakoka wanjaririe ndirakuhe matuhuhu ndirakuhe riu makero matie kunjariria riu ni ndaikaraga ndorete mundu atia mundu ari na hinya thutha mweri thutha thiku wiki 2 ndahanaga skeleton ona mundu guthira kuhinja ni ndawa iria urekirwo fotho ni ndathondekirwo ndathondekwo ri gicoka ngiuma ndauma ri ngirugirwo ndenyua kemo na radio thikũ 16 ndahotire guthie mahotire kundwara radio no gucinwo ndiarĩkirie gucina na kunyua ndawa ndiarĩkirie kunyua nĩ tondũ mathire rĩu makĩndiganĩria rĩu ngaikara maica ma kũhacũ kũhoyaga ndeithia ndawa ũguo nginya ngĩthiĩ rĩu nginya ngĩremererwo rĩu rĩu nginya nĩ kũhoya ũkona nĩ ũhoire mũno ndũbatiĩ rĩu kũhoya rĩu ngaikara ũguo mũndũ wenda kũndeithia agoka akandeithĩria kĩ nyũmba riu ni ndathirie uguo ngirije gũthiĩ kũrĩa district ri tondũ ndingĩũka Narok ndare gũkũ na irio fito ndare mũno kũruta nginya fairo ya thibitari riu ngĩthiĩ ngĩcokia matibabu Narok nĩ mathondekete nginya ngaingĩra gwa socio oka gũteithagio rĩu kũu ngathiĩ ngateterwo rĩngĩ ndĩ mũrwaru ngateterwo ngathondekwo gĩkinyĩrĩrwo nginya ngĩgĩa na pressure na cukari rĩu thaa ici nĩcio nyandamanĩte nacio atĩa rĩu thiaga kũrĩa rĩu thaa ici ndĩrathire kuo maranjĩra njĩke atĩ no nginya njokie kiriniki yako ya Kenyatta nĩkĩ tondũ ndĩrendwo mbica marahũrire 4 ndĩrahũrwo na socio oka ndahũrwo icio na socio oka rĩ rĩu marendaga hũrwo nayo ĩngĩraingĩrĩtio kĩmungu CT scan tondũ ndĩraturwo nĩ nyondo ĩno ĩngĩ tia mũtwe ya nyondo ndĩrahũrwo mwĩrĩ wothe rĩu rĩu tondũ ndĩraturwo nĩ nyondo ĩno nginya ngaturwo nĩ gĩthũri na ngaimbaga ha ũguo ndĩrakũra nĩ ĩrandura ona kwenda itangĩkoma nginya toro nĩ ruo arabu ndahihinya rĩ ĩkaumia gathakame rĩu nona rĩu na ndathugua ũrĩa twĩragwo tũkome na ngara tũthugue rĩ ndiraigua kĩndũ no nĩ ĩrandura rĩu ndĩrerwo no nginya hũrwo mbica ĩrĩkũ mbica ĩyo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ kenjethe ũteithio kũrĩa ingĩkĩhũrĩrwo mbica tondũ ndirĩ na mũciari ingĩthiĩ gũkaĩra ndeithie nĩherete okorwo nĩ tandũ tacio nĩ ũmahoire nĩ mainamire ngoro makona ũrĩa ũgĩkua rĩngĩ mbere yao rĩu ũkona kaba rĩu ngona kaba gwetha ũteithio na kũndũ kũngĩ nja ũrĩa ingĩteithĩka thondekwo ngĩrere ciana ici rĩu tũthiĩ na mbere nĩ njikarĩte ngona rĩu ona ndahũrĩra mũndũ witũ thimũ agakwĩra atĩ tondũ mami nĩ akuire rĩ taugire mũndũ aikare kiviake ũkarigwo rĩu ũngĩhũrĩra thimũ ngamera no mwena ona niĩ ti Ngai ũtharũrĩte nĩguo ndware ona niĩ ũgakinya nginya nĩ kwarĩria mũndũ ti nĩ ndendire ndĩmũhoti nĩ endaga kũmũhoya no kaba mũtikahe irio cia kũrĩa mũngũrĩre tu ndawa ndũkahe irio cia kũrĩa ngũrĩra ndawa kũu kũngĩ nĩ ndĩrĩ hacagi tondũ na ndawa ĩrĩa nyuaga ya cukari nyuaga ndawa ciringi 75 ona ndĩ nacio harĩa ndawa na ndanyua ngacũga ngahana mwĩrĩ nĩ wa gĩa kĩũndũ na rĩu harĩa nginyĩtwo na ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ utakuwa wiki ĩyo ĩngĩ ndarĩ thibitarĩ ngĩkĩrwo maĩ nĩ ũndũ rĩu nĩ ũhaicire wakinya 30 pressure yoka 150 ngerwo ndĩna meciria maingĩ mũno rĩu makanjũragia nĩkĩ wĩciragia ngamera lazima nifikirie ndĩna mwana wĩ bebe
we PP2 ndina mwana we 2 ndina mwana we 6 nicio ndina cio hau nirio kwa gwiciria na mwana ucio ni murwaru ngoro kagagua 6 gena thina wa ngoro kau kage ria na thina wa ngoro na ndina marithiti makawaria nie ndamutwara thibitari we na thina wa ngoro riu tukiathirwo cindano athecetwo cindano cigana riu tha cia thecetwo 7 na ni ndigite ngarikia Dithemba cindano icio ciake njoke cindano imwe ni maciringi 800 arafu twarikia cindano Dithemba ri ati tuhurirwo mbica ahurwo mbica ngoro turorwo kana thina ucio ni muthiru ukarigwa atiriri ni mwana ugutungatira kana ni ugutungatwo ikara no ugwika atia kinya mwana ucio akakinyagirwo ni handu na ndagwa ni sukari akauga agathi kuoya dawa ciakwa cia sukari akanjĩrĩria kunyua ukamwira unakunywa dawa zangu kwa nini ati naumwa na kichwa unajua hiyo dawa sio ya kichwa ugekora kana muranywa dawa namo toro ni arachanganyirwo nginya hirira mwagire gia kuria akona riu mami ndari ni akinyete mo ni akinya ringi ndirokira ndiuriri takwo hindi ndarutirwo nyumba ni atumia ndwarite asas makengua makindwara kwa makinjiga mweri maumite ona ku Kisiriri makihera irio ona indo igiakwiririe nyumba ndo na matiangiamenyire mwana ni woire thimu akihura thimu mutumia akiuga tukaina mutumia akimura thimu simu kuja mutoe mama yangu na amegojeka sukari mesidi magioka guthimo kurera gogo gikorwo ni asasi ndwarite kandi ya githuri giothe makindorera magicangana makingurira dawa cia 10,000 cia asasi dawa icio makiuga matikundiga meguthie mahe irio niguo irio na ngahota kunywa dawa tondu ndakinywa dawa cia sukari hindi yo andiranywa dawa icio cia asasi niguo hota kunina dawa icio ndireko macoke riu mandi hicijo njoke ucoka no ngorire nyumba yakwa ni hinge ina thire wa ciringi 10,000 na 800 ugwika atia akiariria akihingurira ndandihirie no akinjira ni thire mundu ungi akirutira akiamba kumuriha mweri akireka ukimureka ikare haha nginya tukamuonera nyumba thaci aranjirie no hamire njehere kuu gwake ahe nginya tariki 30 anjehere gwa thie nyethe nyumba ĩrĩa ndĩikaraga tondu ndangĩhota na mĩeri ĩyo ĩngĩ ndirĩhĩte na arenda ndahe indo ciakwa arenda nginya ngue indo cia nyumba rĩu ngamũrigwo ati tũgũgĩkomagĩra kĩ tũrĩagĩra kĩ ũguo niĩ ngaikara ũguo ndĩyũmĩrĩirie ngĩhoyaga Ngai andeithie tondu although nĩ ngereire nĩ mũciana na mũrimũ rĩu ucio nendaga kau kanini kenda kubugirwo kiriniki ukarigwa atiriri mukuihura inyuothe thibitari tondu arathia kagwa ndungimuhutia nginya mutwe ciana ciakwa na cinyumba na kigerio ndiriheire cinyumba cikarite hau tondu ndiraremwo nginya ni kwirihira kigerio na ni arathi grade 7 ni areka kigerio gikirekwo kia grade 7 ndahota kwirihira tondu ndire mbia mwana ucio wamwira ndure mbia arathia akanyita dawa riu icio ciaku akameria nini ati ni kichwa inaniuma ngama ndoge kenjuriri dawa icio urameria ngitugethe dawa tuhange dawa tuhange dawa irio ukinyua niguo akanjira Mr kupe riu akera andu angi ndarenda kuhe stress buroti kama sasa kupe mama yangu stress kwa sababu naona nikimwambia sukari inapanda na guoko nikigwekire kana ndu uguo nyondo yathijirwo rathijirwo ndingiruta mikia no menya mikia urengagwo ukarengwo ngai ukagucio ngai iria itikarehe thina cio ona nĩ ndĩ kũratamburũkire ndĩratũrĩte ũũ ndirathiaga ngĩthiaga rũgongo ũgathiĩ kũgwĩkwo macoeci nĩguo gũtamburũke ndingĩrakinyĩrire nginya mũkanda kwanĩka nguo igũrũ rĩu ũngĩenda mũndũ ũngĩigua rũgano rũrũ rĩ na aigue ena wendi wa gũgũteithia rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua wĩ mũhiũ mũno tuthondekwo tuhone Ngai no ateithie hone hurwo mbica teo mwana toyo wakwa amenyerwo thina niki okorwo ni cukuru teo ndirahota gwithomithia tondu ndirĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũmethera ndirĩ kawĩra ingĩruta kawĩra ũndũ mũritũ ona nguo hũraga nguo rĩngĩ igĩrĩ tũkahũteithania nako gakera kaũndeithie tũthugue tu twanĩke tuone cia gwĩkĩra ũgakinyĩrĩrwo nginya waragĩrĩrwo nĩ andũ tondu wagiragia kũhe ciana ndũrĩ na ũhoti pole agithii ugakimera atiri tuthie kwa ng'ania tuthie tuone kana gũteithia na kĩndũ na kabaragia tuhone maria muthenya ũcio ũngĩ nĩ gũgetetera ugathie
ni ukuheo botho uria mundu wa kuigua tha tondu mutire mwana he kumuhe mundu na mundu na akimenyaga hari ira ngeri tondu aingi ni makiui hari ira ngereire ni ndire wira arutaga no thire riu njite ngathambi na thaburia ti nguthereri tondu ndina hinya wa guthugua indo uhe gibarua ta kiu tondu nguo ndingitobora nginya ni kuganda moko tariu guku ndigitaga kwina thina nginya na ndirie niki ndirekire ndihota gutambukira igwira ruo haha ndingihota gwika undu kurima ndwihota kurima wira ni urakioneka ndungihota kurima wathio no tariu thaa ici ni ukunjitira mugunda tugethe no ndikagetha rucio ndagetha muthiri ndikagetha rucio tondu na ndiratigwo ni andu na thutha uri uramenya thina waku agathia gutitike rucio ni agagwita ndangigwita tondu wi munogia ni uranogia mundu riu ona riu kindu ingiruta riu njugaga ingihota kuruta ta biashara yakwa kuya kindu kanengera mundu okorwo ni ta gathoko na tondu ndingikera nyeni ndingihota nginya gwikerera ni nyeni cia thoko indo cia kwendia ni ngwendia no ndingihota gukera nginya nyeni kuganda moko wa pole sana ni macio kigereire na cokerie Ngai ngatho tondu ona no akiona ona wathi wakorwo ina cancer ndiagikinyite hari handu haria horu ndikinyite tondu kone yakinyite riu na ithe tutingira akiaria undu ungi niguo umenye riu ni ahotire kumanenjwo na ni thengio ni uguo wa kana ringi Ngai ni agiguteithirie ukihota guthie mbere tondu kone yagikinyite handu horu no na ringi ingire irima no ruge ni akuhete another chance na ni wega muno mundu kumenyaga riria Ngai akuhe kahinda kangi ukamenya akuhe kahinda kangi ni undu waki umenye ni kuri andu ingi muno marwarite murimu tocio na magakua no we Ngai ni ekire atia ni akuhonokirie na agikuhonia uguo ndugecirie ati akuhonokirie ro uguo ucoke maundu-ini maria wekaga riu it is high time witikire Ngai no honoke tondu na maundu mamwe wonaga ringi magituma thutha kana makiuma andu thutha ri no shaitani urageria gukunyamaria ni uguo ona muru ndekaga ni kwenda thikiriria ona ndiruga ni kwenda ndiruga maundu mangi wonaga magituma thutha ri kana makiuma mundu thutha ri ni shaitani tondu wa riri we ringi ni uremetwo ni kuhinga mirango ino kana ni ingi ni uremetwo ni gukorwo wina cover nona tondu shaitani we wina cover ndangihota gukuona no ru shaitani ungiga cover agukahutie mwana okia kuhutie akurehere maundu macio mothe na gutire mundu witagia thina na gutire mundu witagia maundu macio mothe na nikio tutengeraga kwa Ngai tukehitha kuo tondu maundu macio gutire mundu matangikora niguo no anyita maundu macio mothe uraigwa winamo kana macio magukorete gutire mundu matangikora gutire mundu ungihota guikara the uge ni riu ni ndingikorwo ni undu wothe nikio twihithaga kwa Ngai tondu turi andu na we guku thiri no ricemania na maundu na shaitani ni atumirwo guku thi na turaga ahitanaga na ithui yukana uranyita ndakunyita wega muno uguo ri undu uria mwega muno ri tondu no andarire rugano rwaku na ndakigwa maundu maingi mari ogereire ri na maria wikite ri it is high time ru utue murata waku ni kwa Ngai muno guku ni kuo ngwihitha muno guku ni kuo nguteithikira muno guku ni kuo ciana ciakwa ikuhonera guku ni kuo nguhonera guku ni kuo nguonera mawira na guku ni kuo ngurira nwanyita tondu taru he mutumia ungi turaragia nake wokite guku oka guku ri na agioka agiteithio muno ni andu wega akirihirwo nyumba kiki but later agicoka kuhurira thimu akinjira o thina uria ari naguo ugicoka akinjira ruwe ndaga ndimuhe platform ngimwira ruwe ri ona gukuhe platform no wira watu niguo thina waku ti mbeca no anyita thina waku no nginya wambe umenye na ni ndamwirite atirire uma guku ngimwira we kuringana uria wandarire rugano rwaku ri we wina maundu very spiritual thina waku ni very spiritual thiwethe mundu ngikuhoera akuhoere akwamurania na maundu mamwe tukimutariria na ngimwira ru wenda wega urira kwa Ngai na ngimwira we waga kuhonoka waga kurira kwa Ngai we ugoka hatwaria maundu mangi na tukiaria wega akinjira ni wega ndaikire maundu macio mothe nona tondu uma guku ni aguthii na ahurirwo ni andu thimu okorwo ni nyumba arihirwo nona akorwo ni gia kuria ni ona ukiriganirwo atiriri kuri Ngai ukiriganirwo atiriri thina wakwa ndurari mbeca no anyita na mathina reke ngwire ma andu aingi ti mbeca he handu thina ucio rauma no ngiaga ku deal na hau
thina ucio hatiri hindi ugathira uguo niguo ndakwira atiriri ona ungiuka guku kwa Saimo andu maguthomithirie ciana uheo mbeca uthii thibitari ciana ciaku ithondekwo ni twarora kihumo kia undu ucio tutinarora no anyita ni mwarora kihumo kia undu ucio no dina cendia tutinarora kihumo kia undu ucio ithuĩ twahumbĩrwo igũrũ twatigana kĩ nathi na nĩkĩo ndakwĩra thaa icio no ngĩteithio thaa ici my sister Monica na wage gũcenjia mĩthiĩre kana maũndũ marĩa hihi wĩkĩte kana marĩa waneka wĩuge rĩu niĩ mĩaka yakwa rĩu harĩa yakinya rĩ reke rĩu njikare kwĩ Ngai ndere ciana ici ciakwa hoyagĩre ciana ici ciakwa no na niĩ rĩu ndĩhithe kwa Ngai nona uguthie uheo mbeca uthie wikwo maundu thimwo guo no shaitani ari ona riri no umuhingurire mirango ni ari ukaga ageka atia no menya ukaga gakuhutia uguo no ya kuhutia uguo ni akuguraria ni aguraria arathaka nayo takiri uguo nona nirona kaguya githaka na tucui niguo gatira ni karakaguraria no gatina koraga niguo niguo tondu ni muhingurire mirango auka kuguraria uguo ri ukaigua pressure iyo niguo akoka kahutia kana gaku uguo no riu wihithite kwa Ngai Ngai akuheaga kava maundu macio mothe agukuninira na ni agukuhonia tondu no uhonanagia mirimu niguo no anyita niguo akuhe wira niguo ciana ciaku ithome irikie niguo na aguprovidire niguo ni nguria mundu yaha kwata guteithia no nawe riu uma haha ugie na gibarua kinene muno niguo gia kumenyana wega na Ngai waku ni niguo njiraga mundu wothe woka guku niguo kihonia kia maundu mothe ni Ngai niguo nitwanyitana ukoro ni ta kwanyu mundu ni amenyaga kwanyu ri ni maundu mariku maumaga andu thutha tondu o mucii ni kuri maundu mari okoraga ona gwitu niguo ni menyaga gwitu ingigera karaini karia no guthira ingithira niguo no anyita niguo na reke ngwire ona andu ingiri kiwonaga mahonokete muno kwa Ngai ri kari kwenda gatari haria matindikitwo ni maundu ugakora mundu ni gukua arakua akona riu hatiri handu hangi ingiurira ni kwa Ngai niguo uguo mundu ni amenyaga maundu makwao no anyita ukamenya atiriri gwitu ri kuringana uria ndonire mami ngiona sister yakwa ngiona baba ngiona shushu uguo gwitu ni kuri gathina gaka gathina gaka no nginya amenye uria nguyamurania nako nona gwitu ri gutiekirwo maundu macio ukamenya we ukemenya wega ukamenya kwanyu maundu makwanyu maria wagirirwo ni kuyamurania namo ukeyamurania namo no kehitha kwa Ngai no anyita na weka uguo Monica ciugo icio ndirakwira haha no ciguteithie niguo na ni ukuona nduri mukuru miaka 38 ti miaka mingi ungikiuga ati wi mukuru niguo wina so many opportunities wina chances nyingi muno taru ri Ngai akuhumbe riri mweru kwa Ngai kwe nginya riri niguo ni goka kana kairetu kuhe uguo ndona na ona korwo ni muthuri Ngai ni aheaga mundu muthuri riu ti acio ati ukauga ati uyu ni akunengera 300 uyu ni akunengera 200 nikio ngurire Ngai ni aninagira mundu nyota niguo ndakwira maundu mamwe wonaga andu magikari kana ona andu amwe wonaga maria honoku ti kwenda ni gwikora ona ti gwikora ni haria thina wa gukinyia ri na mwagia ndogo na Ngai wamenya riu ni relationship yakwa na Ngai haria ikinyite ingihitie njike undu muna taru ni uguo rauga ati mundu ndangihota guikara uguo okay ndi mundu ndirarega no ni no ngerie tondu ni njui atiriri ingihitia njike undu tocio Monica ni tukorwa na Ngai niguo no anyita na maundu maya wonaga megie kuonana no yo cio makoragwo me maundu maritu muno tondu weyohithania na mundu uriku ucio ni niguo gukoragwo kuhana niguo ungithie woe mwanake haria muonane niguo ndona maundu maria marahumaga thutha nginya makwao ukoragwo wi undu muritu muno nikio wiguaga ni bond na ni connection wagia nayo na mundu ucio riu mundu uremenya no uretaukwo
ona angikorwo mundu ndangihota guikara uguo we ni ahotaga tondu ni amenyaga ingihitia ngerera-ini iyo maundu maria ngucoka njamanie namo ni maritu niguo uguo ri ni ngikuhoera Ngai umumenye wega makiria niguo no menye relationship yaku nake niguo kamenyaga ndathi gwika undu to uyu ri ni tukuhitania na Ngai niguo na ndikwenda gucoka haria ndaumire niguo no anyita na waikara uguo Monica ni waikara maica mega niguo itiguo no na uguo Ngai akuhonokirie ugikora ndui na cancer stage 4 yari stage ke yari stage 2 tondu yari stage 2 yari stage 2 undu ucio ndukawoe oro uguo ndingioya uguo ni kuri andu mathire kurorwo makirwo stage 4 niguo andu mari na mbia niguo andu mari na igweta niguo na makihuruka niguo no we Ngai ni arekire wiki atia njikare ndi mugima wagirirwo gwiciria muno ni kuri andu mokiraga Monica ona atari murwaru cancer akagwa gakua niguo ona mami to ndarwarire you see na we Ngai ni akohire ki ona ni acayagira uguo ri wiciria undu cio wega muno nona umenye kiria giatumire Ngai akia akuhonie so gwenda uheane namba yaku ya thimu haha ndina maratathi mare mathibitari na mamu Buroti marehe mothe tumone rutira maratathi mothe haru ukindaragiria ni riu gaka ni karatathi ka mwana karia rathecwo nako cindano okay iyo yakiria icio cirathecagwo benzatima okay ici ni ciakwa ici ni tariki iria muthiite ici makitwo uguo ni ya mwana iyo gaka nako ni ici ni ciakwa ino ni ndo ne gake riu ithika ndarutaga mbia nako riu akinenge tondu niwe wathia kwiyandikithia ri akinenge mbia nako kugaka we mugunda uyu Buroti no ndirakwira ino nakau ino ni agreement rume ndakujokeria magicoka makinjira matikujokeria tondu ndamakuite mbere ndarutaga mbia nyingi riu haya ndaremereirwo riu manonya ni mekungira makingira nginya angi ni marikitie ni ngire muno kuruta we wagirwo ni gwika atia tha ici riu njagirwo ni kuriha mbeca iria itigarite niguo nyone Buroti yakwa cigana ndete ngiri kiria ngiri 80 ki 87 na 150 na ndirendwo ngiri takiandikitwo haha ciandikitwo karatathi-ini gaka 87 nerikaga na ngiri 250 ma 25 na riu handu riu Buroti uri na bata wakwa no na riu ona ungikorwo wi hakuna riu ni kurihira haha warwarira kire mu tondu raruta wira ukuruta ku uguo tigitie ngiri 137 Buroti ikorwo yaku Buroti ikorwo yako ni haru ungiona ni thito wake unaona riu ona thina wa sukari kwa icaga sukari wi kwene ni kurumwo ni undu ndurihite nyumba wina andu aku wi sawa na matingitikira wakio marihage asa matingitikira ino ni ria ya guthima kiria icio ni cia guthima kilo ni cia guthima sukari ni tura nyamu twa guthima riu gaka gino ni kahige thire ino ni hige thirite no ndireragwo ndihire ino ni ndaremirwo ni kurihira gaka gathirite ihiga ni higa ithiru ni karia ga guthima ni karia dawa kanike iriko dawa ici ni nduga kanike gaka ni ga guthima ni gathima ngona kanyamu kana ka mukingo gaka kugucia ruta thakame niguo no risoti sukari kuria kinyite riu ndire na ihiga ihiga kari bia cigana ni ciringi 600 we ihiga rugo ni karabatara ihiga ndire na mbeca cia kugura ici dawa iria nyuaga ici dawa iria nyuaga cia pressure na cia sukari kana riu thia mundu riu utani mundu ndirakaire juici arangoherio ndaguire ndagwa ri akirutira akingurira ici cie goro kamwe gatembe kamwe ciringi 75 aka niko kamukera ithi kauma ga 10 arangurira toru uende ndatwarwo thibitari ndathire ndagitari kinjuria thina wakwa ngimwira mimi na mtu wa kuninunulia dawa na kunywa zenye nimepata ndona ndio nyua ihinda rigana atia nyuaga dawa igiriro hau haha nyuage mweri taru dawa ta cia mweri uguo kana uguraga cia ihinda rigana atia cia mweri nicio bati gukorwo ndina cio ndigatiririo na muthenya ona umwe uguraga mbeca cigana imuteka mathabu igiria
Thia ngekiro 75 riu ino aka niko kaumaga 10 gaka ni 3,000 nona 75 ri times kiria times that no bia nyingi tio gaka ni bia ne maguo ne maguo gaikara oguo ona mundu ajuria ni kinga mwera ni kiria ndagatere kaithika ugate ni kwaga nginya kuria otho ni ukwa kuria tondu no rugite irio nini mwana okweka ni ukuria si 10 times 30 sio ni so 3 basi yake ni kindu 2,500 uguo mweri ni urabatara kindu 2,800 cia dawa. Okay, ino nayo ni HIF. Ni kurigo na ndireritwo ndagitari cia njirago na ingihota kuriha nginya kandi teno ri no manyo ni kundu ingihurirwo mbica ino mambe mandore mwiri kana kasa ndiguca pressure te mwiri tondu no ndiraremwo nginya neguhiri ni mago nginya ni kuhuria karemwo ni kuhui tutingiaria nawe uguo twaria. Okay, hena namba yaku ya thimu niguo ino irihagwo 3,000 mwaka na ringi mweri ni kindu ciringi 500 mundu ungihota gukurehera ukiria na kio ri no akurehire dawa icio na mundu ungienda gukugurira cia mweri ri no akugurire na ni njuga ndihingagiriria mundu wothe guku na ni njugaga hindi ya wathikiriria rugano na waigua he mugambo wa kwariria wa kwira no uteithie mutumia ucio muteithie tondu ucio mugambo wa mbere niguo Ngai na ndugetikire kwamba kudaivatwo meciria ni shaitani so hena namba yaku ya thimu haha mundu ungienda gukugurira ri no akugurira itiguo haya namba yaku ya thimu niki 0708 91 88 10 shokera 0708 91 88 10 thank you muno Monica ke tweterere Ngai na twihoke Ngai na ndakwira riu wenda wega wehithe kwa Ngai riu hatiri undu ungi waikara na kuu ni ugutambura ngo ni shaitani ucio ndari theru agutamburanga na shaitani wira wake ni kwananga na guthukia na kuraga atigagire ni uraga mundu ndugetikire gukwira gwa shaitani uka kwa Ngai no mwihoke muno itiguo na witikire turikirie hau ruhu hangi tutigire andu aria Ngai aguteithia na aria agutuma makunyitirire itiguo na ni thengio muno ndu wa guka guku gwitu na Ngai akurathimi ni njuga mundu oka guku aikorwo fiu maundu macio mothe waria ni mama tondu menye nie ndi mundu kwiragwo no uhenie mundu na no uhenie andu no ndungihenia Ngai he muthuri wiho wetagwo Anania na mutumia wake etagwo Safira ni rwathoma rukano rwao rugano ro rwathire atiriri makiuga ni maguthi kwendia githaka kiao kana mugunda wao marehe mbeca icio kanitha no anyita na riria mathire makiendia githaka kiao kana mugunda wao ri macirehera ndungata cia Ngai ri makigaya mbeca imwe tondu ni monire ni ciingiha muno makiuga tugayaga ici magayaga mbeca imwe ri magithie makirwo ni Petro mbeca iria mwendirie mugunda no ici kana heingi makiuga no ici no ndungata ino ya Ngai gwitwo Petro tondu ni yonagio ni roho mutheru hena ingiri amerire ti mundu mwahenia ni roho mwahenia muthuri no gukua kuire hau mutumia nake agiuka akiuria the same thing na ile matirakirikanaire akirona na makinya macio matwara muthuri guo macio onake no kugwa gwiria gikua uguo ri ni njugaga uguo ndirauga ni kuhenania wahenania no ni njugaga atiriri nie ndi mundu no uhenie no ndungihenia Ngai na muthingi uria twaigire thiini wa platform ino ri ni muthingi wa kiungai no rani ngire maundu maria njiraga Ngai tondu ndingienda ati mundu agokaga haha akaria miario ya kuhenia andu mundu wi hari urehinyiriria ringi na nja wira aruta wira muthenya na utuku ugathii ugathondeka undu goko kamuhenia agagutumira undu ucio ni undu wina ruo muno na ni njugaga na ni njiraga Ngai mundu angigoka guku na rugano taru ndakana reke ateithike ona ndakana he andu murigo wake ona hanini uguo we okorwo wi genuine Ngai ni agukuhe andu na ni akuhe andu murigo waku biu makue murigo waku na ndia mokaga guku Ngai ni ahe andu murigo no kaigwa mundu ni ateithika no ungiuma na kuke gukuhenia Simon tondu Simon ndakumenya njuga ona ungiuthi uthondeke rugano haha uke haha ri
ndingĩhota kũmenya nĩguo tondu nginya he nginya haria ngũtuĩria nĩguo ndakinya hau nemwo nĩguo no ũhenie nginya mamu wanyu nĩguo no nginya igoti-inĩ nĩ kũheranagio na jaji akoha mũndũ ũtarĩ na mahĩtia tondu ndarĩ na wĩira no Ngai ndekaga atĩa ndangĩheneka ũguo na nĩkĩo njugaga angĩkorwo biũ mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũ kana andũ arĩa mokaga gũkũ no woka gũkũ wĩ genuine yes ũtongoretio nĩ Ngai we nĩ ũgateithĩka ũguo nawe nĩ ũgũteithĩka nĩguo na eroreri aitũ kana arata akwa kana mafansi makwa Ngai amũrathimage mũno nĩ ũrĩa muoyaga mĩrigo ya andũ aya ndehaga gũkũ na mũkoma nayo na mũgakua nayo na Ngai amũrathime muthi na mbere gũtwĩrorera muthi na mbere gũsubscribe ndĩramwĩrire ndenda tũkinyie subscribers 200,000 angĩkorwo ndũ-subscribĩte kindly subscribe na niĩ nĩ ngwendete mũno nogĩe na ihinda rĩega ũririkane atĩ nĩ ngũkwenderia broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari Lands and Housing nĩ ngĩkwĩraga kahinda karĩa ndutĩte wĩra nao na ndĩna broti njerũ kana project njerũ ndĩrakũreheire kuma harĩa Kathiani nĩ ndĩrakorirwo ndakwenderia broti like a week ago broti rĩngĩ ndĩrendire cirarĩ cia Kathiani na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire site kana hĩndĩ ĩrĩa andũ mondire mũgũnda ũcio magĩkenio mũno nĩguo makĩũtharana tharo ũgĩthira na andũ makĩenda handũ hau mũno ũngĩrigwo atĩrĩrĩ kana director akiuga tondũ andũ nĩ menda handũ hau ũguo rĩ na broti nĩ ciathira rĩ na twĩna andũ angĩ haha metereire broti tũgwĩka atĩa tũtimethere mũgũnda ũngĩ hau haroneka mũgũnda ũyũ rĩ mũgũnda ũcio ũngĩ ndĩrakwendagĩria tuge nĩ ũrathiaga kĩndũ ta mita 500 nginya mũgũnda-inĩ no rĩu ũyũ wĩ hakuhĩ na rami ũyũ wĩ thutha wa taũni ya Kathiani kuma taũni-inĩ ya Kathiani ũgũthi kĩndũ mita 200 kana tũmete matatũ tondũ njugaga nyendaga ũrĩa ndatangatha haha wathiĩ site ũgakora no ũguo thutha wa town center ya Kathiani town center ya Kathiani nĩ nene wega gataũni kega hau handũ ũngĩthiĩ no kũranie naho broti njega ciĩ handũ hega mũno barabara ĩ hau ciĩ hakuhĩ na rami tondũ rami ĩkĩrĩ o hau na no igua nĩ bara thondeke wega nĩ kũndũ gũkũrĩte gwake wega kwĩna nyũmba kwĩna maĩ na kwĩna thitima na broti ici ndĩrakwenderia wega mũno ciringi 140,000 Kenya shilling broti cia 50 by 100 iyo ni cash na 140 ni including title na mũndũ hihi ũtakũhota kũrĩha mbeca icio ciothe ũkũrĩha ciringi 160 na o mbeca icio ũgũcirĩha na mĩeri 6 wĩigĩrĩre 50 mbeca icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 6 including title deed warĩkia kũrĩha ũheo title yaku karibuni sana ndirĩ na mũgũnda mũnene na ndirĩ na broti nyingĩ na tarĩu ona hĩndĩ ĩyo ngĩtangatha icio ingĩ no nderire andũ atĩrĩrĩ agĩkorwo wĩ hau na wĩ interested hũra no mbuke ona ihenya tondũ ti nyingĩ rĩu nona nĩ ciathirire andũ amwe magĩtigwo matarĩ marona handũ ũguo na thaa ici ngũkwĩra atĩrĩrĩ ti nyingĩ hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 kana ona niĩ ũhũrĩre na 0724 333313 wakorwo wĩ kũnene ndũkaigue wĩna thĩna twĩ haha nĩ ũndũ waku wakorwo wĩ diaspora we are here for you ndũgatunywo gũkũ gwa Tayari tũgũcommunicate wega wĩrwo maũndũ marĩa mothe marabatarania wĩrwo ũrĩa ũkũrĩha wĩna kũu wenda title ũtũmĩrwo no ũgatũmĩrwo mko karibu sana hapa kwa Tayari mũke mũigithie na broti ici 0715 99 9909 wofici ndĩmwĩraga ĩkũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 andũ arĩa mangĩenda gũthiĩ site visit Saturday kwĩna site visit Saturday kwĩna site visit muhore na mbeo nigetha ukibukirwo giti na ugeni ugoka site visit so mwe karibu sana na mukeigwe mwe haria hagĩrĩire thank you. Yes, kwero ati amurata wakwa wi mwega muno makiria nie ndi mwega muno na Ngai ni amenyereire na ni ndoka haha muthenya wa umuthi twina director ri haha ndugamirwo ni kambuni ya Tayari Land and Housing ya kwendia migunda na ni ngwiraga ino ni kambuni twehokire muno guku twita team Simon K mafansi makwa mothe ni njui ni mwihokete kambuni ino ari othe mwanagura migunda na Tayari mutire mwakorwo mwe disappointed mutire mwaga title ni muheaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mukenderio migunda kundu kwega muno makiria na nikio turehanite nao gwa kahinda kau gothe tukoretwo twi nao for 3 years now kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie tutari twaigua bara tutari twaigua ngahiha so ngakena muno
na tadu to muthi ni wakiona ni twamurehera mugunda wi handu hega muno no wakiona nginya haria tupakite ngari iyo niyo barabara riu haha ti ati haria wiragwo ati kuma barabara-ini ni ukuingira on your left anga ucoke uthie atia haha twi hakuhi na bara na mugunda uyu niguo wi haha barabara-ini na hena tauni haha etagwo Kathiani. Yes, Kathiani. Ni turai na broti ngiria turendirie last time guku no tutanagikinya kuu guothe mwitikire twambe tugithio ni director twi nake haha muthenya wa umuthi Kamori nake atuhangagire guku etiguo karibu sana director. Asanti sana riu Saimori kugeithia andu aitu na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo okuma riria twirigaine kuria o mwena o Kathiani no haria mbere niho turari very true wiki imwe kana igiri uguo thiru niguo kuguo tugacokeria Ngai ngatho niguo wa gutuiga muoyo guigarereria aitu hamwe niguo na aria mathiete makiigithagia tukamendithĩria Ngai gikeno kia Ngai kana wendo ucio wa Ngai kuguo tucoketie ngatho nundu wa Ngai gutukinyithia muthenya uyu wa umuthi na tugakorwo Saimo tukirehe product ingi njeru niguo so karibu sana director. Asante na ngakena muno tondu uguo tuga product njeru na twamera turari na mugunda ungi twokite guku ni last week kana last week must be last week uguo ni kuonania mugunda ucio ndunaikara wiki imwe tondu mugunda ucio wari handu hega muno actually ngwiciria andu mareho site niguo mokire makiona haria mugunda ucio ri na magigikena muno no muthi ni ndona twina kindu kiega makiria gukira haria Saimo so twi guku Kathiani na tumuhe ngeithi cia Kamori ario guku o guku guo mugeithike muno riu director thengio niguo wagiturehe guku muthenya wa umuthi na umuthi ndirona Kamori eho ataririo ho wa taito no ni njui taito andu ni mahetwo ro wega gutire mundu unegenete actually na kugikorwo kwina complain ni huragirwo na ndire ndaigua niguo na njugaga complain hihi iria ndanaigua cia taito ni taru hindi ngi wanjirite ati niki githia gikahitana hari namba ya gibandi namba ya gibandi kana hihi board kidogo igatucerithia hanini uguo taito igakorwo ni yumite ningi namba ya gibandi ikahingicana tumaundu tatu uguo taito cie sawa andu aria project iria cikoretwo twina cio ngwiciria ria takihanitwo taito no yo ya Kathiani na hene ngi iyo irari mbere ya Kathiani kidogo tondu icio iria cia iria ya Kabati amerikana icio ciari ni citahetwo no taito aria mararia Kithioko amerikana iria ya Kithioko taito ciao ciirinde nio magite riu kugira ona kwina mwenda I think maragerire kuma iyo na muthenya ucio rari hau kabere koguo no igire ino turarikireirie na wengi ari hau kabere yes thank you muno riu ni twagiuka hana ho ugu ni ngiwi wega waku tondu ni unjira twathia gakurio ngwire unjire gitumi gia kundehe kundu kuu guku wana he itumi nyingi muno na ni watumire nyende kundu guku na njira nene muno na riu ni ndona no atwethera mugunda ungi haha riu ni ngwenda tutaririe horo waguo director nigetha mwiroreri wi haha gukorwo wi interested akigithie good Saimo toria ngwiraga ino ni kanani no ona nginya thara uria wi kundu kuu bazi no ona guku kurakorirwo kwarutwo mbembe machine uramiona Saimo niguo thitima ni uraciona bara ni weno niguo twambiririe Saimo twaima Thika uria ngwiraga kana ona Nairobi wi heitha rimwe na ndagika cigana ona iguru niguo ugukorwo wi shopping center itagwo Kathiani shopping center iri woka na Garissa road rim he bara iria ndurangwira is the greater Northern Corridor enyitithanagia Garissa road na kanyitithania Mombasa road uingira bara iyo niwe thiaga ikahutia Kitui nginya Kibwezi niguo the first center kuma junction ine ya bara iyo itagwo center iyo itagwo Kathiani ino niwe the first center niguo itagwo Kathiani ukurugama hau oe kuoko gwaku kworio uingire na barabara iyo only 300 meters gwiciria ni uraigua ngari icio uraigua ni cierami niguo
Oingire 300 meters. Haria meters ya kumana matatu ire thirira. Guoko gwaku kwa left. Niho mugunda uri. Koguo Saimo ri kundu guku ni kundu kwega. Na ni kundu urona tiri uri ohana. Ni tiri mwega. Ngagikwira ko ni shopping center ni we wa Kathia. Ndona ikurite. Muno hau tauni riu tha ici ngenda kieri. Ingiona na mbeca cigana? Ngiri ciaku 500-600. Okay. Because I have a friend. Uragurira hau tauni. Uragurira magana mau. Kwendia uguo niki? Naguo ni tondu wa riri. Ota uria ngwiraga. Ithuĩ ni services. Tukuhokaga kuringana na uria mugunda tugure. Twagura ithuĩ twekeraga baida gaitu kanini iguru. Tugakwenderia uguo. Ona taru no tuingire na guku thiine makiria. Tugure mugunda goro kuri haha. Tugukwenderia goro kuri hau. Tondu ithuĩ twekeraga markup itu twekera. Riu uhoro ucio geka atia? Saimo kundu guku kwi mai maria twirataga Masongea. No ko ti Masongea taru he neighbor itu haha wi bohoro. No mai ugwika atia? Ungioya kuma hau gwi thitima. No thitima. Na gugu micii no rona guku. Na haha Saimo ririkana mugunda uyu ni twendetie project ingi. Tene muno among the first projects. Na riu wikianda wa miti iria niho mugunda ucio twendetie. Koguo ni kundu tukoretwo, ni kundu tukiri okuo, ni kundu gukiri kwega. Saimo ngitara haha kuma haha nginya Katutu. Ni ndagika citu cigana? 2 twi Katutu. Tungithi gwitu mugunda-ini nicio ndagika cigana? 5. Guthii Kabati tauni ni ndagika 10. Koguo tauni ino ukakora ina maundu maingi muno na ni kundu kwega muno. Mathukuru tukimoe mario haha ma thibitari oko ni police post twiriga kuonia police post makanitha. Koguo generally Saimo guku gutiri kindu kiriku kana kiriku ungiuga ni ukwenda gwika uremwo ni gwika atia? Ni gwika guikara. Muone ino ni meci Saimo. Andu aya maikaraga guku na matuire guku. Ino ni meci. Gwiciria kamera itu ni irona. Ino ni meci nengi ina kuu thiini piu ona toyu. Just a neighbor here. No ona muci uyu. Koguo ni kundu kwiridi guikarika. Ungienda kuhura biashara ngwira ona ungienda kwendagia mbembe. Uko wake warehouse yaku hau. Waka warehouse yaku. Mbembe magetha magethwo ukagura guku hindi ikoragwo na raithi muno. Bazi, cereals, all type of cereals. Kana ni njahi, kana ni njugu, kana ni bazi, kana ni ndu. Uguciga indo ciaku haha. Ugagicoka ugathii uketha maonda ma mathukuru kana aria ukwenderia aria marenda kuruta wira uriku wira ucio. Koguo Saimo ngakwira kundu guku ni kundu kwega muno makiria. No ta uria ngwiraga hinde ciothe ngigura nguraga ndi ciritie nie mwene. Na koguo ngamenya ati ona mundu ucio ungi uroka kugura kindu kiu kindu gikumuteithia riu ona miaka ingi gwika atia? Iguka. Koguo Saimo mugunda niguo ucio. Ona ni mugunda mwega. Mugunda kwina irio. Ni kundu kungirimika. Kundu kungiikarika. Koguo tukamera me karibu muno. Kundu guku Saimo ri tutinangitie broti cia 50 by 100. Na beacon ikiri kuo. Twikirite beacon. Koguo mundu ni agoka akonio broti yake haria ri na kana haria gukienda agakidecide haha niho ngwenda na maundu maya mangi mothe ri Kamori akahota gukorwo agika atia? Agifacilitate. Wona wacagura broti yaku kuheo rithiti wagikira deposit kana uko wariha cash uheo agreement na maundu mau mothe Saimo tugathi tutwarithitie uguo tukinina mieri itu iri taito yaku ugakorwo wina ki? Ugakorwo winayo. Koguo tukamera me karibu muno. Na ngwiciria tondu riu Kamori ndari kuo ri thie ndwarithitie ngikimere ni Kamori ni ukitaragiria muno ati wakorwo ni ukwenda broti yo uke uhure thimu itu ni namba 0715 99 9909
kana utukore harĩa haitũ ofici-inĩ harĩa twĩtaga Cravers. Hau Cravers ũngĩũka he building ĩtagwo Mco Plaza, third floor, room 303 302 nĩũgũtokora kũu na nĩgetha ũtarĩrio mũno makĩria na ũhote kũigithia hamwe twĩ hamwe Bwana Simon. Very true. Yes. Na andũ arĩa magũkĩbahatika kwanza rĩu makĩhuria tũtũ ciothe ciĩ bara-inĩ ũkĩmenya ka mbere gakoragwo gega kau rĩu nĩ undisputed na mũgũnda ũyũ ti mũnene actually. Aca. Na kũringana na ũrĩa director ũkũnjĩrĩte brot ya 50 by 100 tũkũmenderia ciringi 140. 140 cash Kenyan money. Ciringi 140 broti ya 50 by 100 broti hutĩtie bara na no mita 300 kuma town center ya Kathiani. Na town ĩyo nĩ nene by the way. Nĩ ngwĩkĩra mbica hau ũguo producer ũnjĩkĩrĩre mbica ya drone ũguo mbica icio ingĩ ũguo andũ mone nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Ata rĩu nĩ ndamaka mũno twahĩtũkĩra na haha Kanyonyo. Nĩ Kanyonyo? Kanyonyo just the other day hĩndĩ ĩrĩa twambirie gũka matu ndĩahanaga kararĩ ga center kanini ona kabati kaikũrĩte tũrĩ oha indũkũrĩte tũrĩ oha nĩ rĩu niĩ ndakwĩra karĩa ndĩrakorire hau atĩ na wanjĩra broti hau ũtarĩ na mita rĩu ũtarĩ na mirioni hau Kanyonyo ndũngĩona broti niĩ nginya ndakĩmaka ndũngĩona broti kaithuĩ maburoti marĩa tũkĩiguaga makagwo kĩrĩa taũni-inĩ tũkagũra rĩu nĩ hĩndĩ agĩkorwo kũu nĩ mirioni rĩu na mirioni na nuthu twaga kũgũra ici tũgwĩka atĩ. Rĩu Simon ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩwona taũni-inĩ we ĩno ndũgecirie atĩ rĩu taũni ĩno o ũrĩa ĩrakũra atĩ nĩgetherwo mũgũnda ũngĩ mĩgũnda nĩ ũkaingĩrĩte ũũ ũkagethiĩte rĩu town center rĩu ĩyo tũgacoka ũkaigua nĩ yeretwo municipality nĩguo kana rĩu area ya taũni. Koguo rĩu rĩ thaa ici no woneka hatarĩ taũni-inĩ ta taũni ya mita 300 but I'm telling you thutha wa kahinda kanini ũgũkora rĩu gũkũ nĩkuo ũraka manyũmba nĩkuo ũraka flat nĩkuo rĩu matuka mokĩte mwena ũyũ. Koguo ũguo nĩguo taũni ĩkũraga. Angĩkorwo niĩ kũrĩa nyumĩte gwitũ kũndũ gwĩtagwo Njoro Kĩhingo rĩu thiaga kuo thaa ici ngakora kũrĩa kwarĩ mĩgũnda na kũu kambĩ njerũ na kũu rĩu taũni yathire ĩgĩkinya na kũu na kuo cia citigũrĩkaga. Ũguo rĩ na ngetĩkania na ũhoro ũcio ũguo ndĩmere kĩa 50 by 100 nĩ ciringi 140. Na oho director nĩ amũheaga mweke wa kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment whereby ũkũigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 wagĩtua kũrĩha na installment ciũka 160. Na mũgũnda ũyũ ndamwĩra ti mũnene broti ici mũrona ngĩmũrehera rĩu cia bei ĩyo ndĩramwĩrire ndamũrehera we wona wakorwo wĩna interest wĩhĩke mũno tondũ director nake thikũ ici ndĩrona watũrehera cia 130 ũkauma ho ũgathiĩ 2.5 nĩ kũrathiĩ na ũrĩa ndakwĩra nĩ thogora ũrĩa ũhana rĩu ũrĩa kĩrĩa tuona weka cost of production tũkongerera kanyamũ kanini tũkanengera andũ aitũ rĩu tondũ ndũĩ harĩa nyingĩ ngũtwarwo ndauma haha we wona tũtũ twa 140 wĩhĩke na ihenya na nĩ twamũhe namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09. Andũ arĩa hihi marendete kũgũra mũgũnda ũrĩa ũngĩ wa Kathiani ĩthĩ ndũrĩ haha project ĩrĩa tũrarĩ nayo last time nĩ kũrĩ andũ aingĩ matanakorerera tondũ hihi mũndũ ahũrire agĩthiĩ kũmbuka agĩkora nĩ ciathira. Rĩu you have another chance, you have another opportunity. Mũgũnda ũyũ rĩu ona ndona wĩ hega makĩria tondũ haha nĩ hakuhĩ gũkĩra harĩa nĩ hakuhĩ kuma bara-inĩ haha nĩ hakuhĩ just 300 meters ũkorwo wĩ haha mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno na wĩ hakuhĩ na barabara so karibuni sana naona nginya gũkĩrĩ andũ marahĩtũkĩra kũrĩa barabara-inĩ ngĩmwĩra wĩ hakuhĩ na bara mũkamenya wĩ hakuhĩ na bara nĩguo na ndiũ kana he ũndũ ũngĩ director ũkwenda twĩre andũ aya na ithe twagũkĩmera metĩkĩre kũigithia maigithia na Simon toto ũrĩa twarĩ nona ĩyo tũrarĩtie wiki nĩguo mũndũ nĩ ageria rĩu eke atĩa abuku na ihenya aria na kamori nĩgetha tuthiĩte na rĩu tũkiuma haha Simon nĩ njũĩ no tũgũkongaine gũkorwo tũtwarĩte handũ hangĩ koguo mũndũ ndakaige nĩ ahota. Rĩu kwĩ andũ marakaira mũno nĩ hau andũ marehirwo maraikara kidogo marakora mũgũnda nĩ wĩkire atĩa no rĩu ningĩ makĩrĩ ona chance ya gũkĩigithia handũ harĩkũ handũ haha. Koguo
tukamere karibu muno na tukamahoera muno Ngai athie na mbere na kumarathima nigetha ona indo icio cioneke tuthie tukurite hamwe Simon nigo ndimuririkanie ringi namba yaku tayari mundu enda kwaraniria na Kamori kaingi to niwe weha niyo ni 0715 99 09 wegere broti na ciringi 140 ni broti na taito gutire kindu kingi ugucoka gukio wariha mbeca icio andu aria makwenda guka site kwiciria Saturday tugakona site Saturday no iroka riu no muhure thimu iyo mundu angikenda guka kuona na ningenaga muno tondu ona riu kundu ta guko no ngirehe mundu ndungiconoka aca ugianga huyu gwika atia ona kungiura bureriku kana kugie ki niguo no kuhota kurehe anytime tondu bara ni njaga fararami ni njaga koguo gutire kindu kingigiria andu moke mone niguo so mwe karibu sana nyuothe na ni director nguona ta ndarikia riu no ukire customer ici citu maundu maigana na tucoke turikirie hau no kumendithĩria wega wa Ngai niguo kaiga wega wa Ngai umaigane athie na mbere na kumatongoria athie na mbere na kumahe indo nigetha tuthie tuigithitie hamwe tumahoere Ngai kamweke gaka atikae gwika atia kumahituka so thank you very much Ngai amurathime muno wow thank you muno na ni njuge Ngai amurathime muno na mwike wega na amuhe mbeca muhote kuigithia guku gwa tayari ndimwiraga ino ni kambuni ya kwihokeka ni kambuni twihokete muno customer iria twambaniririe nacio kuma riria twambirie ijue ni turehanitio wega ndina mutumia wiho nigu cirehe project ile ya muhituka especially cia gukuma tu kangiuma nyonaga hurira Saipo we tonda igure ukiuga no woyaga ka mbere kau kage kanikoragwo ge gako customers tacio twina ingi muno Ngai amarathime na ni mahetwo taito ciao mena taito ciao mena mawira so onawe wi hau uturaga wetereire na actually andu aria ninyendaga kwariria airetu itu aria makoragwo na guku Gulf tondu njui ringi kuka mushara ni gakoragwo ringi gakunderete hanini ndimwiraga wona video teno ndugetigire kuhura thimu just call no igwe ni uraheo mweke wa kuriha na mieri 6 hura thimu tugie na plan nawe njega uri ungihota kuigira handu nigetha ririo goka ugakora wina handu ungiaka kana hihi ona ungikorwo no ukiigwe riu ni ngwenda kuiga biashara ri ithi to gutwira tukwenderie endelee ga float karia jigega biashara and we'll do that for you so karibu sana na mugene hidaliega na Ngai amurathime thank you so much